Faruthi TV, wega umagana muciĩ. Wĩ hau na nĩ ũraka nyũmba yaku ona kana cia gũkomborithia. Nyũmba to thimiti na tiles tu, geria Terrazzo ũmũthĩ. Nĩnjũĩ nĩ ũreyũria ici cirahũthĩka kũ. Ndũkamake, tũĩ haha nĩ ũndũ waku. No ũhũthĩre Terrazzo kũgemia countertop cia riko, stairs, floor cia bafu, ona kana kwandĩka rĩtwa na logo ya biacara. Gũkũ kwa Express Terrazzo Center twĩna material ciothe cia gũthondeka Terrazzo. Material ici nĩ ta thimiti wa white na iria ya kawaida. Twĩna polish, HCl acid, black and white strips, bao iria non-slip, brushes, misumari na ingĩ nyingĩ. Kwere meja wa Nairobi tũrakũrehera o nginya harĩa ũrĩ. Wona wagũra material ici, tũcokaga tũgagwĩkĩrĩra na thogora mũbacĩrĩre biũ. Tũcerere haha Ruiru bypass Kamakis hakuhĩ na RFH Hospital, kilomita 3 kuma roundabout, kana waranĩrie na ithuĩ kũgerera 0798 333 000. Express Terrazzo Center. You dream it, we fix it. Welcome to Cool Palace B&Bs, your gateway to comfort and convenience. Discover fully furnished apartments strategically located near malls and major roads, including Ruaka, Thika Road, Kiambu Road, and Sosian Estate. From cozy studios to spacious 3-bedroom apartments, we have the perfect stay for you. Need an airport transfer? We've got it covered. For inquiries, visit our offices at Muthaiga Square, first floor, Wing C, room 110. Cool Palace B&Bs, where every stay is a blend of luxury and ease. Bũrũri wa Kenya, ũkĩgũra mũgũnda, nĩ wega kwamba kũmenya kana mũgũnda ũcio wĩna title deed. Ũndũ wa kerĩ, nĩ wega kũmenya no mũrigainie na kana kũndũ kũu no gũkũre. Na nĩkĩo ndĩrakũrehe Kingdom City Ol Kalou. Project ĩrĩa ĩrareherwo nĩ Pecheta Properties Limited. Ĩno ĩrĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, Kariamu, ndagĩka 15 kuma headquarter cia kaunti ya Nyandarua nĩkuo Ol Kalou Town. Turakwenderia ĩka cia mĩgũnda. Twĩna ĩka 6 na o ĩka turakwenderia na 1.8 million. Ũrĩhe cash kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Deposit nĩ ciringi 300,000. Title deed nĩ inclusive na no ũkĩorime wake mũciĩ waku kana wake kĩganda ona kana kĩrĩa gĩothe ũngĩenda gwaka gũkũ. Tũhũrĩre thimũ rĩu 0798 008 008 kana 0725 342987. Warie na Phyllis ũrĩa nĩwe CEO Pecheta Properties Limited. Ũka wĩgĩre ĩka ya mũgũnda Nyandarua tũkũrie bũrũri. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe.
Mwathani nitwagucokeria ngatho nitwagutea ni tandu wa muthenya wa umuthi we ni hinya witu we ni wohoti witu we ni magenia maitu no twendete no twiciragia no turumbuyagia no Mwathani tugumithanitie haha nigetha wari hamwe na ithuĩ nigetha wari na ngoro citũ wari na meciria maitu nitugutĩte nitukombarĩtie no tutuĩte o tũrĩ nĩ igongona rĩaku rĩa Mwathani tuhotanĩire nĩ thakame yaku Mwathani tutheretie Mwathani twoheirwo mehia maitu nĩ tondũ thakame ya mũtharaba nĩtwagĩkwambararia nĩtwakunenehia mahinya mothe maku mwatangatha merugurwa magũrũ maitu Mwathani tũrĩ arathime na tũtingĩrumĩka twatangatha tũgĩthiĩ na mbere nacio mũthenya ũmũthĩ andũ othe maratwĩrorera na arĩa moka gwĩtwĩrorera Mwathani ũkũmarĩria harĩa matarĩ na hinya mamũkĩre hinya arĩa marĩ mũthamaki matekũhoya rĩngĩ magĩe na hinya wa kũhoya Mwathani twenda kũndikĩrĩra mĩario yothe ĩrarĩ tũkinyume mĩrimũ yothe ĩrarĩkereirio nĩtwamĩkanja wĩgocithie mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani tũtungatĩre twacenjia rĩera rĩrĩ twatangatha mũthaki rĩera rĩiyũrĩte hinya waku twatangatha mũthaki rĩera rĩiyũrĩte ũhoti waku no hana tawe no hotanaga tawe no ambaranagia tawe no mũthaki ũyũ twambaranagia tawe niwe Mwathani ũtũiguaga we niwe kĩrĩkĩrĩro na niwe mũthaki ambĩrĩria we niwe mũthaki wa tũĩ nginya twanaciarwo we mũthaki niwe watũmire tũcirwo hena gĩtũmi twandĩkĩre andũ matikũng'ang'ana rĩngĩ arĩ mũthaki mabuatĩtwo nĩ ndirie gwa kahinda kanene arĩ mũthaki mamenekete arĩ mũthaki mokĩrĩirwo arĩ mũthaki marũgamĩtio mawĩra arĩ mũthaki nginya biacara cio irathũkangirio Mwathani maririkano meke maũndũ mega arĩ mũthaki mageragia biacara ikĩgũaga reke mũthenya ũmũthĩ Mwathani mathi na mbere na gũgwĩtĩkĩria mathi na mbere kũhoya ona matekũnoga thĩinĩ wa rĩtwa Jesũ Kristo Mwathani twandĩkĩra nĩ tondũ wa thakame ya mũtharaba twĩ makĩria atorio family citingĩtorio aya mũthaki nĩmekũhotana kũrĩa marabatara connections nĩ ũramahe kũrĩa marabatara mũthaki mbeca nĩ ũramahe kũrĩa marabatara ideas cia biacara nĩ ũramahe kũrĩa marabatara mũthaki mbeca ona cia kũgũra mĩgũnda nginya cia mĩako nĩ ũkũmanengera Mwathani aya mahotanĩre meke maũndũ mega ũguo mũkĩre gũtũthikĩrĩria tũrũ ũguo tũhũ hena gĩtũmi Mwathani tondũ nĩ ũkũmarathima nĩ ũkũmahotana twakwerekereria wari hamwe na ithuĩ no tũtungatĩre thĩinĩ wa twa Jesũ Kristo hoya ona twĩtĩkia amen amen amen. Well, thank you so much na karibu sana harĩa hothe ũrerorera mũrori wa Barũthi wa Thayũ TV hĩndĩ ĩno tũrakũngũĩra mĩaka 3 ya ũhotani. We are 3 years old now. Wow. Marĩrĩa twambĩrĩirie ũhoro ũyũ gũkũ tuokire studio-inĩ ĩno we have now grown up. Nĩtũkũrĩte mĩaka 3 rĩ yes nĩ gũkũra 3 years rĩu nĩ ngwĩciria rĩu nĩtũkũrĩte ona tigo kajeso hujire mĩaka igana gũkũ thĩ ĩtatũ agĩthiĩ wow yeni that's good ona mũtĩ ũrĩa wathĩte gũthoma maciaro rĩ mĩaka igana 3 ningĩ nĩwe kana ka mĩaka 3 nĩ karatangatanga kazao ni wako akĩrĩ 3 that's good rĩu mĩaka 3 mũrori wa Barũthi wa Thayũ TV koguo tugacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa thabarĩ ĩyo ĩtakoretwo ĩrĩ hũthũ thabarĩ ĩkoretwo ĩrĩ hũthũ mũno ĩkoretwo na nditi ciayo na achievement ciayo and we thank God tondũ either way no tuge atĩ Ngai nĩ akoretwo arĩ mwana witũ na nĩ tũtingiuga tũtikĩte maũndũ maingĩ we've really done a lot despite of the challenges nĩ tũrutĩte wĩra nĩ tũthiĩte gathabarĩ ona gukinya hau rĩ kwa andũ mano ndikona ukigata tu Facebook YouTube gũkũ kwari horo wa kĩrĩa tona kĩona andũ makĩte studio of course ikaremerera hau that's true in fact na nini ndai na karoho kau ngĩambĩrĩria ngakwĩra rĩu gũcoka gũthiĩ atĩ ingĩremwo nĩ kũrĩha rent ingĩremwo nĩ kũrĩha andũ a wĩra but the grace has been so sufficient wow mĩaka 3 ti kĩndũ kĩnini by the way niĩ ndĩ mũira wani twanahunjĩria nyũmba bani thabarĩ ĩno yambĩrĩirie nyũmba twahunjagĩria na twahunjirie wega kwĩmwe twahunjirie wega season we mũno tuhunjĩtie mũno tũtiĩkĩra mic ta ici by the way that's true tuhunjĩirie nyũmba mũno na thimũ ti kamera ta ici katwaya tũrĩa twatira tũkĩgucio nĩ wabanga atĩ ũkĩenda gũthiĩ no nginya ũgacokio rĩu atĩ nginya nĩ camera 1 camera 2 camera 3 ndagwĩra wow wego to akiriga thabarĩ na thank you niwe ukoretwo tirithanĩtie na ithuĩ he mũndũ ũngiuga okire tũkĩambia by the way nĩ twĩre kana ũkona yara gũtha mĩaka 3 gũkũ kwa wokire tũkĩambia guoko igũrũ kana watũkorire twĩ mwaka wa kerĩ rĩu tũraingĩrire mwaka wa kana rĩu twĩ wa kana rĩu rĩu twĩ wa kana rĩu tondũ wetatũ nĩguo cio ũragĩthirire wow twambĩrĩirie 2021
mweri wa mugwanja koguo riu nitũrambirie mweri wa kana mwaka wa kana ketone no wambanĩrĩrie na ithuĩ haha no wambanĩrĩrie na ithuĩ haha no gũtambũra andũ tacio no wambanĩrĩrie na ithuĩ Elizabeth Wachira akiuga ati eho 3 years ona kera kugwira miaka 3 oh that's amazing wow thank you so much leji angemari oruga ati riu ati no mena miaka angemambirire na ithuĩ radio-inĩ angemambirire radio-inĩ riu ariko mariko miaka 3 Dr. Zion yari okuo aya Lucy Hesley kira mekete ni marito mokite macenjetie rito no tutacenjagia ogweciria mokite matuitwo inspector makamba bata kopro marathie mathiete kwinesta nake no ahindio mundu witwo Michuki Nemo nake no ahindio yes Merikariuki Bukaraja ngari nyuothe Joyce Paul uri arauga Since Kigosho uyu ni mukuru by the way uyu watene wabatie kore mwarimu agitie hingiso no turigwo niki by the way wewe no kwa mwarimu ni ukifanyia interview kwa msitu ni marasi agoreire mutitu koguo cio ne kuga no wa hindi ya radio ucio no wa radio tundu mu ni radio ni gwendekagira mutitu yes ucio no wa radio ni marasi we mukuruni Florence Bora no wa Kigosho FM aya Shiko Kafiri I started with you okay koguo ni andu ingi muno twaranitaga thabari haha ati Regina David Omero arauga ati ari nginya house studio ati githonda koe okay wow ari kunya studio roreko ya tukionania hari akinyete nigetha irike ini okay wow ucio ni Regina David Regina David no jitekie no watene muno na ndari ndigweciria aikorwa na miss live shito no ngemwe kana igiri ndigweciria no akoragwo follower number 1 tukigira live nitakorwa twetereire miaka wetatu wow so we really thank you mundu gwitwo Regina David na nijuwe tukirigiriria hano tukirikirenga keki ya miaka 3 ino yaka ndimatayarishe nikatha producer haragiririe yes maundu macio mangi siko na ngeni mu message ino yuga ati I became serious from here that is serious wow ucio ndu gai wow by the ona mundu honokeire gukuthairie akuga mundu menyeire ngai gogo na kamutaukwo wega twire eko honokeire haha exactly honokeire haha menyete ngai haha at least tumenye studio no nitithietie andu tumenye ro turutite ni munene yes koguo na hindi ya Njuki na Nderi ucio ni ndama njau ucio hindi ya Njuki na Nderi ni hindi uri kwanja iu ni miaka iriku hindi ya Njuki na Nderi hindi kuni Kigosho Queen Esther horo cio ngata kiui Queen Esther hindi ya horo Njuki na Nderi wenda ukorereire ndagukorereire kugwa uiguaga aigua kigwetwo haha Priscilla Mbiri hindi ya Hiram thengi muno bethe ndari kwa Hiram itarikitie tiga ndi kwa Hiram ndekagirwo mutitu ndarikia kwa Hiram ri mwaka ucio ri mweri wa mugwanja niguo ndahingũrire studio na kwa Hiram nigurika twahingũrire nyũmba yo mweri wa 3 2021 yes wow yes wow ate fibroids zili disappear hapa tu atiriri kwaja testimony ta icio waruthiri ndoke tutigwe haha aikwenda testimony ta icio ri ndwandike haha na wow that's good thank you Lisa asante sana wow since time ya Forest and Man case thank you muno ndoro kazi koleto haha kwa ndo marabatara graduation hata ika graduation ya ena ndo mag graduate nimegrow kiroho after kujua Reverend Kefas. Thank you so much Catherine Grace ye haha nilijua left hapa nikaenda CCA nikaokoka nikiwa kwa church thank you thank you so much wow Grace kali nilijua Reverend hapa nikaenda CCA nikaokoka nikiwa kwa church wow Elizabeth was and that's why if lies are being spread about you we reject tathomare ngeo and that's why if lies are being spread about you we reject yes ase modo tufuatilie na gathoma ri ndagihingico no principles netugo na meikarire itu yes tikindu kenini au nginya ukorwo tu ono ngeni ngijo no mundu miaka 3 ni kumumenya that is it na mulisema tunarudia dalili tutakuja kuirudia ugiuka
Ana Precious aruga me too I received my healing. Had swollen legs. Niguo aruga Precious Minor. Wow. That's good. Kutoka story ya Hiram, thank you. Hata mimi nakuanga chini ya maji, fresh ya brick. At the high parody and a pastor. Kaliga tiriri. Ndio ana kiko parody yake kitu. Parody. Aya. Wewe ni wajiro wewe. Ndio wale kwa habuki. Tunataka baptism of known power of declaration every day. Hai ku oceanali kana riri tukihutia topic ya declaration. Yes, ocio no modo wekete. Na topic twiteithĩtie andũ aingĩ. Mũno. Na by the no turi ginya mĩaka 3 nĩ kĩkĩana gwaka mũno. Nĩ kĩkĩana gwaka mũno. By the way ũtwĩra mĩaka 3 nĩ kĩkĩana gũkenia mũno. Nĩ topic ĩrĩkũ by the way yana gwaka mũno. By the way, topic ĩrĩa yana gwaka mũno. I obtained the grace and trust to buy plots through this channel. Wow. To God be the glory. Wow. Thank you so much. Wow. I obtained the grace and trust to buy plots through this channel. Yes. To God be the glory. And can I surprise you? Yes. Kuma rĩrĩa twambĩrĩirie wĩra ũyũ. Yes. Ndigwĩciria nĩ njagĩte kwendia makĩria ma project 40. 40. No wedetie Over 40 projects. Yes. Not less than 40. Over 40. Icio nĩ hakuhĩ buroti ngiri igĩrĩ. My. Yeah. Wow. So it has been a journey na tugacokeria Ngai. Na tamakano inyuĩ mũgũraga. Ni nyinyi tu mmenunua. By the way. Yeah. So thank you so much. Bring baptism in English please. Aish. Ataruga. Hey, pressure break. Nuruga topic ya baptism kana ali horo akiria. Ndio hali kwa Syria. God delivered me hapa since nimekuwa na habari mbaya. Ilikuwa inanisubua. Heki ya mogiyaga atuikire delivered haha. Wow. My uncle and sister we sick and received healing praises to be to Jesus. Wow. That's good. Kama na testimony yake haha. Ati nilifuata time ya Hiram along the way nikawa offline but Regina David brought me back here. Thanks so much. Regina David gay roko radima. Serious ambassador. Imagine ati akimucokia. Na ndogetikira mundu ore muriganitie nake. Cokia mundu arathimwo. Since Kigosho and I can testify the goodness of the Lord, I'm a living testimony of spiritual growth from reverend teachings and guidance. Wow. Wow. Ruth Kamau, thank you. Akirehede ya Merab, asante. Through this channel, I bought 2 plots. Na pesa Farodhi saved for me. Thank you. God bless you so much. Oh, thank you so much. I like that one. Thank you, Mona Ann Kemani. But then modu wa gorete broti. Let me tell you, investment issue mwekaga Kenya. In one way or the other way, yes. So do neili buildete. Yes. Kohota gwaka studio tena na kamera ile tuhuthagira haha. Camera ĩtaici ithako. That is it. Koguo nĩ thabarĩ ĩkoretwo ĩrĩ njega. I learned about forgiveness here. Here. Nilijazwa na roho hapa. Sharata kabaraba. Hey, atemagira ugate the topic of types of prayer. Ateria mokenirie muno. Ore omothe ya hutia ndiko hutia dimension, 2 dimensions of prayer. Wow. Growth spiritual, fight small nikaacha. I have bought broti, build here. My body recovery, it's too much, I can't finish today. Ate he point kwa weta muno. Ate to fara to akiria. To nini. Akora kiona na gutinda. I like that. Ata konena Karen. Ay. I started watching last year, but I have watched all previous programs and I have grown spiritually. The testimonies build my faith. Wow. Thank you so much. Wow. Topic hata sijui nianzie wapi, ni mingi sana, but ile ya end time ni moto sana. Na hemo tumia Nigeria tulekele tutialekele ile nyamo. By the way, my daughter want to learn about baptism and she can't understand Kikuyu.
topic hiyo ndio ndĩrauta na Zoom. Actually nikirona ha mundu arahafukara akiwa Zoom classes you get Baptist baptism topic. Ndio radhi na mbere thaa by the way. Unit 17. Wow. Ya baptism. Aish, okay. Topic ni okay. Ni mingi mzuri but ya Salta ilinishtua sana. Ate? Digwitu yogwe bere reverend. Aki blekera Salta blekera Salta na nikakuwa delivered. Blekera Salta na nikakuwa delivered. I learned to hear from God from here. Niko na kuigua Ngai. Ni kuigua Ngai. Haru ya bata muno thando. Kuigua Ngai ni kwa bata muno. I like that one. Wow. Topic to remember: great faith, strong faith, 11th hour, Matthew 20. It is a vida. Yeah, you get a great faith. Any great faith. Ile yagwa kile muno nawe. Ni kwaje na ya na ngora to ngamutithia wira muno. Ni kwaje. No amikiri na ndo amikithia wira. Na ni uru muno gufundithia topic. Taru ile twafundithia haha. Kefundithio tukihituke. Ni uru muno. Wow. Magimu igai the topic of types of prayer na yone amukenirie muno. Deliverance, how to pray and to give with revelation. Among others, I have learned a lot and a Zoom candidate siwezi danganywa sasa. Kwaje mwengo si ugatia? Ko give na revelation. Ko give na revelation. Sio rumo mukuru. Wow. Every topic is always a blessing. Is always blessing me because I feel God speaking and encouraging me through you guys. Yeah. So Joyce Paul. Wow. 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 Ona dihota ucithoma ciothe. Yeah. If it were not for you for all this thing you are Reverend. Oh, thank you Esther Njoki. Waiting to hear that the Lord has stuff for us. Grace Mother akoro hale kama koji. Na arathimwo muno makiria ni umwe wale matohire riri duve. Na atohire duve na merengeti. Tikire na piro duve na piro cia gutwarira muhunjio ule wa mai mahiu. Yes. Wow. Koguo Grace Mother arathimwo ni undu wa heani wakwa wale akamukunji. Asante sana ni ajirire atwirorire mahinda macio mothe onake. Ni mukuru guku muno. Aragi kinya topic ile twana hujia haha. 4 years ago nilikuwa na faint juu ya pressure na ikachanganya tu kigafura sababu ya imani na kuetekera. Then I bought my fans through Farodhi. In my testimony ni kitabu full. Nikawa kiumbe kipya. Wow. Thank you Rose Dunge. Kwaje kinyara magiona to teaching sire. Ndakwira na to thire tukere tukuhiga andu. Oro wanyu ndamenyeire kiroho haha na gukura maundu mothe motheri na maduma. Aya. Ucio ne 6 kapienga. God directed me here for a season. Goko dikauma. For a reason. Goko dikauma. Kwaje ogiumo thieko. Ndakwira ogiumo thieko. I knew Reverend through Farodhi, and let me tell you, God has blessed me in different dimensions. Long Life Farodhi TV and Reverend Kefas from Salvation, Prayerful Life, Tongues, many. Wow. Wow. Nikuoria na thiomi. Cietagwo God's own. No menye ndetagwo guo gioka. Ndakora tele God's own. Riu afidetwo nginya kaite God's own. Ndakora tugathaga God's own. Wow. Now I know I'm a child of God. Siwezi tishika hapa ndipo nilijulia nikilaniwa niko na nguvu za kukataa. That's it. The topic on praying in the early morning and talking to my day. I saw you give Bibles and I bought for 10k. Give in church. I got received 6 times more. That's the dikaneno kana wegi. Toroka guthoma haha. Mahayo motu kure mehinya. Wow. Ikithoma rikiri by the way. Twakabira maro cini. Katero cini. Oya eo fourth watch. Tuna first watch, second watch, third watch, fifth watch, sixth watch, seventh na eighth watch. Tone nyanya. Toromete eno. Ici ciothe nĩ nyingĩ. Wow. But they are very encouraging. Passion of Christ vile pastor alipreach vile Jesus alipitia kwanza about sending blood kwa ground. That night nili encounter God's power that night. Oh my. Yani makoma kirite na maurto maya haha. I remember good and bad, especially wale wakisaidiwa
makoiga ni makinya wanaanza madhara udodo rahabuka no ukirikana mothe twana nyororio twana hurwo twana teithia tukarumwo no igwe hanu gutha miaka 3 na injiri no irahunjio na injiri no irathie na mbere ona tau turambia gwaka rucio kuo kwa mutungatiri no wega by the update twambire ko pose hanini ndio wa approvals na drawings architectural drawings na cima undu mothe ni marikiriru koguo rucio turaroka kuo nega tuthie na mbere na kutwambiriria mwaka ucio glory to God. Through this channel I have learned how to fight spiritual battles and actually kumenya Ngai na kuhota kurwa bara na kumenya uhoro wigie kuhoya na witikio ni ndo imwe tungigania thiini wa channel muno tutikiri kuita muto kurwa spiritual battles tondu muturire one spiritual ona bara cia kiroho ndugatiga kurwa that is it nginyo kaumathi na tukimenya life is spiritual koguo ko ni unyitite kiu no kamenya uhoro wigie mahoya uhoro wigie witikio weheranire na solstice na ndu ito hendo igitwe kugianga uguo kiroho-ini ugatupa tacokera hau atwehanire na solstice ya by the way ha tugefundithia uhoro wa magongona tugefundithia maundu maingi na umuthi turadeal na akristiano oge mena uge ati nginya ungitisha ati uthio uciraite hanini aigua ta wahitia aukoretaga immediately to nio higire riu ndonjorie ati ukigeria ati kuria verse ya kindu fulani nio marakwira ati verse ya ragi uhoro wona ati no nywe njohi twari ti horo njohi haha muno verse makiria maite eni iria twathomire niki twari tuthomire tiro to muno haha but in fact iroto kwa maita meri eni ona masturbation tukufundithia muno haha of course ai by the way twafundithia uhoro wa thadai twafundithia uhoro wa black magic twafundithia uhoro wa jata agi mati itu fundithia jata mati itu fundithia jata so ikoretwo ri thabari njega na tugacokeria Ngai ngatho and we really appreciate koguo mwenya mwe tutanoima ni tungurenga keki ya miaka 3 keki ya miaka 3 iyo ni gukoya kinya nigetha at least mone nima ni twa celebrate miaka 3 it has been a journey we actually appreciate the fact that Ngai ni atutwarite wega wana corona miambato na mikurukiriro no ni undu wa kwihanda muthingi-ini wa kiugo tutianenyenya na tutianaigua ta tuguteaneria murito magoka ruho rugoka no marikafu igato turi haha twana address kikao tugithiginaga muthukite muno uri tothi muginya studio meke tata no gudako ni mundu hangiti-ini yeni dimwe ka horo studio tene ndiroka ndeterera o hau no ni ngaririkana ngamenya ati matohunjiri kuhunjwa ha na matugatheri kia vazi haha agitwira ati marikafu no funjeke no murikinya that is it ni akebe tatu hana ringikira mundu hahokete interview tukarigwo riu ni naku mundu ni haringika mwe interview haha niga ora ngamenya haha reverend itha ici deliverance ngihura thimu riu ngiuga wega kuoya tukuhureka witikio kani kana twina no kimuhora na giukira miaka 3 ikoretwo na mundu maingi muno by the way a lot of things no tutiana kuwa ngoro in fact tungiagire ndaga challenge miaka 3 ni turakona reason kuthie na mbere na ni uru muno gukorwo in fact ni uru muno kwa challenges that is it so challenges ni tumago menya Ngai makiria wone uria kuhotanira ona ukemenya wow koguo ikoretwo ri thabari nene na ikoretwo na maundu maingi muno no tugacokeria Ngai ngatho every year uthiaga kaundu tuguthoma nima na tutigiko turi ambassadors akuheana uhoro mwega no ithu tukuage ngoro ovyo koguo ni tugea na reason ya guthie na mbere ona kwarituha koguo ni gurika nginya mugeni uria twakiricivite ningi haha ogite kaingira haria heana ndeto hau tukigo wagera ku karigo
ngai kwaje hindi wakati wako toto ima kuthomithio horo wa thanda ya gandu kwani tuli horo wa ngoma pio Hicho watu miro mundu akuhe horo tiga to gomenya kinya ni tukite aca he handu ginya hoiro mundu gatuika aca oguko studio na gwana na ina gure ke guyo mo he aca ni muruta wira murito na ke ito muratima oh my god so nikora twari thabari ndito na huthu muthingi wa uko twikiugo-ini ugatutindika na mbere yes na kwanja riu ginya ni hotete kumenya ati witikio ni kindu gia bata muno kiundu no kihanikire hari ori yes na muhunjia korwo deliverance ndangio ya thimu ona kana muhuri kwa ya thimu ngimenya ati ni kuri witikio ati ona mundu ngikuhoere na hau haraihu ndurota hari ari nigetha uhone ngurikana hirio ndaigirire mundu ucio guoko ni imagine ukihoya tacokera hau ukimwigira guoko na agiukira ai ngai to kikoretwo ari mwihokeku na we keep moving tutikuhumuka yes ona bara of course wira turaruta hawe bara nyingi sigo kathiti maikora yamenya topic ile turahunjia ne twakiga tugia tutiana kuago hano hotwari testimony thini wa miaka 3 ona nene karinya rugati tutirike testimony yako utaki twathikinya gicagi baire twathikinya gicagi yari rikiria gicagi na ndika ne maiguire ukiuga hindi ya testimony yo hindi wathiaga tondu he hunjera twakirumagiria hindi yo ukaigua ha ni hongania ahoyagira ukahoera ho warie na biomi ukahoera ho gina no anointing te ugathi na kagoti ati nigetha gathi kahonia andu gakahonia mundu ona umwe we oh my god ni safari nene neo miaka 3 tikindu kinini by the way yes tondu gukorwo na show every Thursday yeah it means I corona head ratu join kogo mini andura matu joinaga ogo kokajia tu comment na nduthikiririe so isu ingi ni ufatie wanjiririo hale ya mbere in fact ni ndirage kuiguira tha tondu no ntagucoka wanu yes uthie nginya 80 tondu gaiko atu 80 tado hestate metonge gweta haha uguo tondu tungigweta refia than andu sema me neke turagweta haha of course no he muruta rukio nigitu roho wa kinga ngitu furire haha tukahuriria hindi ya testimony tukari horo wa rwai by the rwai dikana mudirikana tukari horo wa rwai ni tukirite kinya human spirit irutaga wira tukahena thini wa testimony yaku tukahena horo wa mundu uria aya uria watumaga watomire mumenye ati kwina thanda ni aramuona tondu norma mothe mureka ni aratuona kwaja ginya haria turi kwaja wandarie ginya gwitu kwaja gatari ginya uria bangite gitanda tukiari horo wa cobweb nishoka kureka ni thini naku yes misoro rio ka usoro ku ai maundu maingi muno tuthomithitie haha and by the way we really niturutite wira niturutite wira miaka 3 wa go feed andu na kiugo na ngerekano na testimonies na ginya testimony iria twarehe haha tukaigua maundu tutari sure namo twaga gwacicambua haha tukana raisi haha ini taruna hari ngi tugucambua haha nduritie ciuria no ni kirega tumire ndimuthikiriria ni tondu still kuri andu matuire metikiti uguo yes ona hario makanitha umuthi metikitio by the way na koguo ni ndirega ona part thitu irara ni umuthi ni ndirojia tuka ku discuss maundu macio haha uhoro wigie nguo uhoro wigie njuire uhoro wigie makeup tondu kuri makanitha still ginya thaa ici metikitio metikitio ndungithiguru tena make na makeup ndungithiguru tando wa Jezebel that is it koguo ni tuka kuma discuss haha mukorie kiuria kingi we will have topic for that andona gikiurio handa hituka kiurio ndona kiurio mutumia no ahunjie ndakihituka macio mothe ri ginya kwana urio ka mutumia na kinda gake ka mweri kana hate uthike ngona ini kana ndaikara mucie macio mothe tukamahunjia muthenya umwe baide ni tuka muthenya umwe faruni tutako maundu maya mothe marito tau ndana mutumia mahunjagie mehakite makeup na andu makimoruma Facebook aborute makeup tuhunjirie riu ni uratuia attention ndubataire guthike ngona-ini ohana oguo ndubataire gwikira mubuto maundu macio mothe atumia ni makire moria thuria nyumba na nginya utare muhiku mbere wa kuria
Yeah, koguo ri no macio mothe nituguga haha nigetha mothe tumarie tondu haha twiranire no nginya tugema. Yes. No nginya twirane ma. Yeah. Koguo 3 years of success no tugane turehete andu kwa Ngai. Yeah. Aingi muno makiria. Muno. Na to make the matter worse. Noho miaka-ini yo etatu no CCI magana kigongona kinene. Niki urauga we. Those 3 years. Ubenya miaka yo ni by the way. Yes. Makiri mingi. Miaka etatu akiri oguo nginya track mwagia track. Turaki. O miaka yo etatu. Ndi go kumingira ri. No me ndiro mingira. Eigitwo ha. Yo tukimiga gwa thigari. Eni. Wow. Ona hindi ciothe ngiuga tuthii tumiona ri. Kiri kumiona. By the way ni tugufatara. Ni gufatara hindi mo kiria. At least ona twariri hau. Tugumifatara. Tugufatara guthie ho one of these fine days. Yes. Muthenya wa gukuhuria tuguthie nginya ho. Eni. Riu koguo miaka etatu ndakura ni mingi. Ni mingi muno. Actually miaka etatu ri. Toya watuika reverend. No nego ndatuka tiga reverend overseer. Na me ndurikana nginya ri overseer. Haya. Medori. Ndikana yo overseer. Medori overseer. Agane hari tagwetekaga ri mundu akigweta mundu. Ndikirikanaga. Miaka etatu no gwatuika overseer. Yes. Wow. Oyo etatu. Wow. Ngai agikoretwo ari mwihokeku na twacokia ngatho. Yes. Riu koguo igatuingire kuri the business of the day no marikane tuirenga keki tutanarikia tabarira ya muthenya wa koguo mutigathie ni tuirenga keki. Yes. Wow, riu akagire he biru igire nigetha riu tuingire officially thiini wa githomo gitu at least mundu woko muthi ni amenya hega thabari andu me haha moimite haha na andu me 8 hena andu me 7 hena andu me 3 ma university haha hena andu me PP1 hena andu me university tuto mundu abine itwe kigoco mundu cio university andu riri kiria thomete in fact mundu cio abati ukorwo athite muno. That is it. Exactly. It has been a journey and we really appreciate your support. Ni uria mutirithanetie na ithuĩ mugatu support na above all studio nege kongwera miaka etatu na ndai na birthday muthenya wa Monday. Is it Tuesday or Monday? Tuesday ni rally birthday yakwa. Tukongwagira kiria birthday na studio. Studio gakongwera Monday ni ndirakongwera Tuesday. Happy birthday. Thank you so much. Ona ndithirite tondu mwana ciero ndoragwo muthenya ucio. In fact yoga kona after nduko cigana ona. In fact ndaciaritwo Monday but certificate gũci nĩyo yairwo Tuesday. Koguo tũrakongwagira muthenya ũmwe na studio. Yo happy birthday. Ni happy birthday. So thank you so much. Riu reke turihe biru igire tuigire officially thiini wa program itu muthenya wa umuthi patio yuma na bata tondu he mundu wamenya ikone mabundithietie kinari ni nguthie ndorire githikira iteru re moragia ni mohunu ati mundu angihika kari kana mundu angitigwo na muthuri kana mundu angiuma ki icio turetio muno na haha ni tucoketie barothi mundu angituika ni atigirwo na muthuri no ahike ungihonoka wena atumia eriri no uthiage kanitha no te omwe Anyway, riu tabarira na rogamirĩirwo ni Express Terrazzo Center. Express Terrazzo Center taru ngithi kuria kanitha wa CCI Dandora. Yes. Koko thi guothe na stairs ni kwambata iguru gukwa ni terrazzo wikiritwo kuo. Iyo niyo twitaga terrazzo. Koguo makanitha, mathibitari, iganda, borithi, handu hothe harakuo. Ni habataraga gwikirwo terrazzo. Biet ni gwaku mucie, andu arĩa maraka flat roof kure iguru guothe gwikiragwo terrazzo, mundu raka apartment, stairs ni corridor ni faranda ni kure iguru guothe gwikagirwo terrazzo. Ande akuria ko ni uraka. Ariana Express Terrazzo Center tene tondu andu acio ni mena mawira maingi muno thaa ici as we speak. Koguo no ukore magiguikia December wathie thaa ici. Ko no yago hure tene nigetha magucirote handu nigetha ugie na mweko wa kurutira wira muthaka uria mararutira andu kwa ihinda riri. Riu kiria ngwenda wike ni ati umenye Terrazzo wa mbere wa mahurira thimu na gukwira Terrazzo ni ndu no ngirwa screen ni yaku ni ukumenya Terrazzo ni ndu. Wanathi handu ukona floor ikiritwo kihua githaka. Iyo ikoragwo i Terrazzo. Wanona kindu kihana tari ukarigwo ka ni tairo ka ni ndu ko i Terrazzo iyo ronio screen ni
Uguo iko wina mwakoro uthire mwako tafatara gwikirwo terazo ko ni uraka nyumba cia gukomborithia ni uraka apartments flat indo icio ciothe ona hunjere maraka makanitha na iganda na andu ciothe ni ibataraga terazo na andu aria sufa ndiramenya mangihota gukurutira wira mwega certified metagwo Express Terazo Center mari haria Eastern Bypass area ya Kamakis wona hetoka Kamakis uthio hetoka Kidani Mabati ukinye RFH Hospital immediately after RFH Hospital me hau mbere tukaya werore tena fara mego kwenderia material na moke mawekere installation na ndukariganirwo mena rori ya gutikerera ati ne ma deliver indo ciaku on time tondu andu ingi Terazo moekene na macerithagiria indo ithuĩ twina rori itu ya gukurehera indo site ine yaku and on time koguo ndukaigue wena thina iko ni uraka make sure no waria nao namba cia thimu ni 0798333000 0798333000 kana 0798008008 no nye ndio mahurire thaa ici na nigetha mubangane nao megutuma fundi oe quotation kana oe measurement utumirwo quotation mubangane ndikiririe na kuria itura ria Nyandarua mugunda twaruguririe last week wari wa eka mugwanja na thaa icio tigitie eka 4 ngako ni ukwenda mugunda Nyandarua wa kurima na actually thaa ici kuhanditwo mbembe kuhana wega muno by the way na no wega weciria horo wa kurima ugeciria horo wa Nyandarua kamugunda gathaka muno eka cigana eka 4 nicio itigarite pa eka na 1.8 million a deposit of 300,000 icio ingi urihe kwa ihinda ria mieri 6 thogora ucio ni inclusive of title deed na ciothe ina title ona no ni ukuhurira maundu macio mothe turore title ni kurikana twamionanirie koguo indo ciothe isawa na ningi no igwa andu mehaha makiuga tuheanite title magurire broti magurite haha ini makiigwa hana makigura so koguo ni wega nguririkanie ngoka inbox 0798008008 nigetha wigire kaika hari ugoronio ni producer mugunda ucio wi hari handu hetagwo Kariamu ni ndagika 15 kuma All Kalau town kuni ku headquarters ya county ya Nyandarua iri koguo is 15 minutes away from county headquarters na ni ika na andũ arĩa makirigainia nao hau ti andũ ahũthũ mwana wakwa jeshi koguo ni handũ wehega ika no 1.8 million a deposit of 300,000 wigwatire eka ngima kuria county ya Nyandarua wambiririe kurima immediately undu ucio kolum na actually wari ha deposit no wambiririe kurima deposit ni matatu 0798008008 undu ucio kolum mwega ndikiririe nawe urenda safe icon urenda safe box niguonete mundu kuritie safe tukiambiriria whether ne medium ka nini ni ka nini ne kilo 60 70 80 ciothe iho safe uigaga title deeds ukaiga document cia kanitha cia githomo birth certificates cia indo ta passport na visa icio ciothe no witie safe na nitwekaga delivery kugugibatara safe ni 0798008008 0798008008 wegwatira safe ne fireproof na waterproof indo ciaku cia house safe na ina password itawo digital lock hura na beo wegwatira safe mundu witu tukurehera yes tuingira thini wa githomo kia muthenya wa muthi riu turakungwira 3 good years yes farodhi netago kumenyaga niguo ndoka nigetha atwarie ndigwithikire kwina maundu maingi muno farodhi tungiaria na tuga nginya he maundu tutaritie no muthi ndira turi horo hinya wa mahoya andu kire kinyetie studio haha tigari mahoya na ngai kuonekana na commitment ya andu meguku ndingikinyite handu hau so ndenda mundu othe atuthikiriria korwo ina handu ha kwandika to maundu marĩa turenda twarihe nĩ maundu mabata muno nĩ megukinyukithia nĩ megutwara handu na nĩ ukurutika na njĩra nene muno na nginya guturathima so thirika tuthome maandiko thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka kenda muhari wa 28 we start from verse number 28 na in fact yako mundu utaririe Jesu akihoya muno ni Luka ibuku rĩa Luka nĩrĩo anete Jesu akihoya muno hĩndĩ ĩrĩa abatithagio hĩndĩ ĩrĩa kũrĩa Gethsemane ona kũndũ kũingĩ muno ũrĩa anete Jesu akihoya na tuona hinya wa mahoya Luka kenda verse muhari wa 28 Luka kenda muhari wa 28 okay yes mithenya ta 8 thutha wa Jesu kwaria uhoro uyu
nĩ athire na Petro na Johana na Jakubu akiambata nao kĩrĩma igũrũ makahoe. Tacoka rĩngĩ hau nĩgetha andũ manyite. Muthenya kana mĩthenya ta 8 thutha wa Jesu kwaria ũhoro ũyũ nĩ athire na Petro na Johana na Jakubu akiambata nao kĩrĩma igũrũ makahoe. Koguo ambata na andũ batatu nĩgetha mathi makahoe. So kĩrĩa kĩratũma Jesu agakoya othe nĩkĩ? Eta ndio cio nĩangemoire othe. No agayania atatu na amatora matinahoera handũ thĩ, amatora kĩrĩma-inĩ nĩgetha mathi makahoe. Na bũrũri nĩ kũrĩ hinya hĩndĩ andũ marahoya. Na itananjirie topic ĩno bũrũri rĩ, nĩgetha gwenda maũndũ mana andũ mabatiĩ kũmenya ũrĩa mahoya. Maũndũ mabata mũno itanatarĩria handũ hau. Tondũ thĩinĩ handũ tũrũ tũrathoma rĩ, nĩ tũkũruta maũndũ 10 ma mahoya. Thĩinĩ hau tũrathoma tu maũndũ 10. No nĩ tũbatiĩ hingo ciothe rĩngĩ twanahoya ukona Ngai tataraigua rĩngĩ twanahoya ukona Ngai tataratũthikĩrĩria. Biblia bũrũri rĩ yonanĩtie two dimensions of prayer. Head dimension gĩcia mahoya, the vertical dimension and the horizontal dimension. Njoke rĩngĩ tondũ mũndũ ũrĩa ũtanyitana rĩu tondũ economist haha he kĩndũ taga the vertical dimension of prayer and horizontal dimension of prayer. Na haha nĩho andũ mamisaga tondũ rĩngĩ nĩ horizontal no ramĩhoya tarĩ vertical. Rĩngĩ nĩ vertical ũramĩhoya tarĩ horizontal. Rĩu no ũnjũrie atĩrĩrĩ, vertical prayer nĩ ĩrĩkũ? Vertical prayer nĩ rĩrĩ, nĩ bũrũri werĩ hĩndĩ ũthiaga kwĩ Ngai ndũramwĩra igũrũ rĩa mabata mangĩ ũramwĩra igũrũ rĩaku. For example, ũrĩgwo ndũrĩ na hinya wa kũhoya ĩta ndũkũ hĩndĩ ũkoraga ndũrĩ na hinya wa kũhoya ũrakwonera hoya ndũrĩ na hinya wa gũtũrĩkania nĩ ũndũ ũngĩ na hinya wa gũtũrĩkania wĩra mwathani ndĩrabatara grace ya mahoya. So that's what you call vertical prayer. Vertical prayer rĩ nĩ harĩa nĩ ũrahoya nĩgetha wĩkĩrwo hinya. Rĩngĩ nĩ wenda idea cia kũruta biacara, rĩngĩ nĩ wenda connections. Rĩu hĩndĩ ndĩrahoya rĩ ũndũ ũcio hanĩke kũrĩ niĩ rĩ nĩ vertical prayer, nĩ supplication prayer, nĩ maũndũ mothe marakũhutia we mwenyewe. Na thikĩrĩria, Ngai nĩ wathondekaga wahoya twathiĩ through nĩ ya grace rĩ wamũkagĩra grace nĩ andũ manyite nginya thaa ici tũraria bũrũri Ngai ndarĩikare gĩtĩ gĩa gũtuanĩra. So ndio wega approach Ngai ri mandiko mugete thie gitine kia wega wa Ngai we no saba tiga guthio kiinainaga ndio me tuthomaga basi ga kirikano kire gikuru kari kugite sema yuge tonyo nyumba-ini ya Ngai thie wainainite asa ndio gomenye ndandu watha kameritirwo muthabaini ri tuthia no saba thie no saba na haria wathie wakora iyo fatha urererie baba wanyu so tiga utindoke maka na bũrũri nĩ gwenda njokere haha tondũ he andũ matanyitaga rĩngĩ manaihenya haha makahĩngĩcwo nĩ andũ atĩ ndũngĩthiĩ kũhoya ũrakarĩte. Na nĩ wega baithe ona hau nĩ wogoteithie nginya mĩciĩ mũtumia na mũthuri mangĩrakarania nĩ ũkoraga he mũndũ ũkoragwo ũkĩhoya karigũ nĩ kĩ ũrera tũhĩtanĩtie tũbataire kũhoya ũkahoya ndangĩigua ndurĩtwo ũguo aca kĩrĩa gĩtũtigĩrĩtie kũhoya na kĩrĩa gĩtũheire access ya kũhoya nĩ thakame ringana kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ rĩ andũ nĩ mahoyagĩrwo mũno ona andũ matietwaraga mbere ya Ngai mathiĩ kwĩ mũnabii mathiĩ kwĩ mũthĩnjĩri Ngai tondũ he handũ mũthĩnjĩri Ngai no ũngĩingĩrire wike no Jesũ kũ mũthabainĩ rĩ gĩtama kĩrĩ gĩatũkana rĩ nĩ twaheirwo access ya gũthiĩ mbere ya Ngai na kĩrĩa ũrĩa tũcenjagia nĩ Ngai koguo ona korwo wĩna ũritũ rĩ no gũcenjagia na nĩkĩo Elijah ahoya ihoya rĩ augire mwathani we no ũgarũraga ngoro cia andũ tondũ Ngai no ũgarũraga ngoro cia andũ. In fact he hĩndĩ ĩmwe Paul mandĩko mugĩte atĩrĩrĩ atĩ Ngai akĩgarũra ngoro ya Lydia koguo nĩ Ngai ũgarũraga ngoro na nĩkĩo njuga ona korwo nĩ nyuaga thiĩ kanitha ũkĩnyuaga okay ndikanoigua ndauga nĩkĩo okay tondũ nĩ ũkĩrĩ ndĩmona mũrefika ĩna makamũingata na guona kũingata no siro mũingata Flogiri ni juu ndo mana thika kanitha-ini kana manoka kanitha kĩhũthĩre gwakwa manoka kanitha kũrĩa hunjagia maria rĩu in fact he mũthuri ngenagia mũno no mũtumia kĩrĩa ndakaragia hanini mũtumia ũcio nĩ wokire kanitha-inĩ mbere mũthuri wake ũkakũirĩra mũtumia kanitha mũrĩu akarehe bunjo tũkĩhoera andũ rĩu mũtumia akarakara mũthuri ũcio rĩu thaa ici tũraria nĩ mũthuri wa kanitha nĩ ahonokire no mutumia ri ndokaga muthuri okaga wike na hĩndĩ muthuri nĩ okire kanitha-inĩ mutumia nĩ waigua ũguo na maita maingĩ nĩ mutumia kanyamakire ngwĩcia ndikandetĩkirie muthuri nĩ ahonokire ndio no tuika serious tukire serious ire ona akĩgire kamũrĩ akonania na serious na Ngai
Dia hutirio reke. So haya ndo tha istungigiria moke kanitha. Na kuni ko magigwo kigo mahonoke. So motikagirio onoko muthirwo kuni anyuaga. Ndokamurete tige njohi yoke kanitha. Hati hando hoeretwo tige njohi yoke kanitha. In fact farothi hati hando hoeretwo tige njohi honoke. Onoko genyuaga. Oka mwanani urio senjagia no aikono hota gwecenjia ndo agibatara ngai wicenjie. That means kogo demuraka na nginye to hane marakara nduthie gwe baba horeria wa marakara ri ni ucio kwaria nake kengorie kiuria mwana waku ri angirakara ndabati gukwareria yabatie tano we baba wao zao ni tha ici ri angirakara ndabati gukwareria baba wao yabataire na niki so iko mwana wakwa emurakaru ni abati gukwareria ri haya dikereria zao ni emurakaru ri na nie de haha ri no ngemuteithie muno nigetha ndakafiti marakara macio actually no boy no you have God as our father koguo na ri murakaru ri thie kuri we kuhe grace tando twathi kwi ngai ri kiria tuheaga ni grace na hani hondo mateithitaga ringi uheagwo grace grace ya gwika undu uria utekuhotaga for example ukaheo grace ya kuruta biashara grace ya gutungata grace ya kuina grace ya kumemerekia grace ya kuhunjia ni grace koguo wathie kuhoya mbeca ngai ndari mbeca athi ando ngai akona mbeca igite aza ngai ndari migunda endagia ngai ndendagia migunda ini mauna ngai ndendagia ngari sure aza no ni renda ngari no rahoya u ngai no wendagia ngari aza koguo ngai akuheaga grace wahoya kiria ngai akuneaga ni grace. So that's what you call the vertical prayer. Ngai akuhe wega uri ugubatie nikio ni kuri grace ya mahoya o to ri ungihoya ngai akuhe mundu. Yes no me kwa ngai gutiri andu no ne mani ukumuhoya no amendai na andu igire ku mari oguguthuri. That's a point. Rune na ngoni hate no na vertical ngai akuheaga grace ya gwetha mundu kana kuoneka gatuma ko he kindu kina kumbirite ri ngai foto kuoneka iyo ni grace wa heo no ruri ngai akwena jaizaga tanu ri fita tiriri no meria ni gugutua so we no otuago ngai akwe empower we. That's a vertical. Ngai akwe empower okadi in situations. For example warwara ngai tu oka kuhonia wala diga yoga ngodia aza tatu gainia profile kile fati wewe fati so dikereria gayo ba modore na me no kuhuruka hurukire ahurukire ba modore ki taone arikia wira wake agicoka akimenya nie ndarikia agituo mundu eta manager maundu macio monge matigara ri no batigirie ke ni Adamu na nikio nginya nyamu cigituo mari tutingi watu maritwa aru neguo ndire na kiria giothe ru kiu we niwe ndagutua manager tando ngai aku empower we odino ndo ucio. For example omuthi ndahonokari ngai ania na jaijaga kahe hinya nigetha ndererie situation na ndike mandiko mugito mukariria kirima so ndongira ngai agufitirie kirima na arakora inyu ni nyumukariria kirima mandiko mugito ndamuhe hinya thie mukaingate merimu so no heto hinya kuingata murimu niwe riu lukogo no heto hinya neri mathi minister wa farafara agitete horo wa farafara Ura ni mene socio ndare menya ajari horo wa thirikari athiraka na ni wa thirikari wendo erio niyo yake kogu afatie we mwenyewe adiri na farafara to no heto erio. That's it. Ru nawe ri no heto hinya na wathani kodina merimu kondo fati kuingete merimu ra mwathani ukehone ni merimu na we ni wara kwate ni we ndehokeirio nducio Adamu ri rwatiriri mugondo cio roraga so wathuka no kurio ni Adamu no watigirwo wira ucio niwe so no heto mamlaka. These are horizontal. When no fati kodi na issues gayelo ko empower vertical na odiri na issues ili rahetokera odiri na demons odiri na merimo orute mabiashara othie o connect na andu ohuthire ugi ogie na knowledge kogo ti kwa ngai kogo ni gwaku so gaye ko empower vertically na yo kadi no docio horizontally. So when no odiri na issues taru ngai ndangioka okuhikaneria ti ngai ndehera mundu ngai nderehagira mundu ti ngai he mbeca nyumba ngai ahuthagira andu kagia mbeca actually mbeca ci mihuko ya andu gutire mbeca ci bengi atiriri
ndire mwati ngai aranyonio hikia ngania Frodi ngai aragia no uria ngai akwareria afatie korwo thiini wakwa go confirm. That's one. Two, he topic ndira hutire Frodi ni gukaha kumicokera na Gikuyu maundu manana monanagio na ficio no makana wa maheni tar mundu no kwene ara otire mundu no kwene igwire ngai na nima kwene kiroto no ruto no ne kiroto kana ne regwire ngai ri ni gwetikania no na figo na kiroto giothe asa no ginya othime no ginya KRI na maundu ta manana kana kenda na no ginya KRI no ndo abena kiugo kia ngai aiko kindu kirende yakura gitira ara inta kiugo kia ngai todo geje mundu no kwira ati taru gere kantado ya kunto kimiwe ni tumiwe ati ru mundu ke hakwira ati ngai ni arariri we no ria we na ketiwe we no korwo ni randoga ora ni compromise ko kiona ka oru we no tokorie tando we no mwe kwero that is it hari undu angika ni kioka na method ya kulia ati mbere ni kwaritio no kangiaria against uria ru ona fito ciore ti ona fi no cio tingai wareti either ni meciria tando no me ogeciria mundu no rote nake taru andu makirogera makenio niro taru he mundu ukenagio rira turatheka taru mundu cio no rote na ithui na kuga tene rote na ithui ri tukuga ni ngai waria ni taru ni eciria undu cio muno so koguo vertical ri ni wodi na issue yo na niwe gondo waku akudina guo ri tiga kwira ngai take kuhengerekano taru Jesu hindi athia kwa mbere na Maritha ri ni ukurikana mandiko mugite mathi haria mbere-ini Jesu amerire atia meftie higa na kiariukie haya Jesu ndenda hinya wa guftie higa ni ari na ona tigo go ndangiaria ri kiri ngai ndatha wa higa in the name of Jesus come out we FT higa we garagarie no ndangigaragarie higa tad odoria Jesu we odoria ungika Jesu ndangigwikira na ndacokeri hana ni nguga Jesu ndangiguthambia ti ndathie bafu rapaka mwathani thambia kana hoyage na wetekio mwathani hingurira mai mabafu mwathani hingurira shower ndangikuhingurira shower niki tad undu ngehota gwika ngai ndangigwikira. That's the point. Ko fondi komentariri undu ngai ku empower te wike ndekaga tando we no hetwo wira taru ngai ndangiguthira interview ngai ndangithio guthira visa ni wetu wale ako empower te agakuhe favor uthie gwa visa heo so that's a horizontally ni uria ngai we mwenyewe agwikite nigetha wikage taru eraga fita atiriri gugutua ni guguthondeka nigetha utegage andu koguo ngai athondeka u fita no gutega andu ni fita ni athondekwo we atege andu koguo ngai akuheaga grace uhuthire grace yo no problem ni atiriri ni tona heo grace ya mahoya ni tona heo grace ya kuhera andu itu ni tona heo grace ya kuhera athuri itu ni tona heo grace ya kuhera ciana citu no tugakumihuthira. That's the problem. Ukaheo grace no ndo na mahuthira nwega grace umenye grace yo waheo ni iriku na tukire ha burudi na ni ndaugira ha hindi ingi aya bas tutauraga uru hoyai ani mukuheo mathai ani mukuona ingaringai mukuhingurirwo ha tacoke ati ambere burudi tuga niki hoyai niki ni mukuheo wahoya waheo ni wabata kumatha eta totire watiriri ato fasio ni ruga tiriri ati hoyai mwaga mu mathe koguo waheo ambere hothe guthii hakeri oguo ni kwa mitono wake waheo ni kimu yathi kumatha uramatha baimwo ndiugite te me ndugu gatiriri ati wahoya ati waimwo ukamatha waimwo ukaringaringa ndiugite uguo yugite hoyai ni mukuheo mathai ni mukuona ringai ni mukuhinguriro so no nginya menya ndubati gutigithukania no nginya menya wahoya wathi kwi ngai ndaheanaga mbia ngai ndaheanaga wira tanda kwa ngai gutire wira ngai ndaheanaga ngari ngai ndaheanaga migunda wenda migunda kora maina mari nani no wendagia migunda kana akuhurire thimu no rugutire ngai ati ngai nyenderie mugunda wire muru ngai ndari mugunda ri muru akugwenderia ngai interested andu migunda yo nigetha connect now koguo wathi kuhoya kwi ngai ri nikiekaga faradu na ndugire ngai akuheaga grace
ya kugura mugunda ucio Ngai akuheaga grace ya kuruta wira ucio Ngai akuheaga grace ya ministry Ngai akuheaga grace ya mahoya koguo wahera nikio mariko mugite thiei faruta thomera haya nditana so ndirajeria by the way ndukamake Hibrania 10:6 giki gathira manonde reri na thiumi Ahibirania 10:6 yes hakiri uguo ri nä tå kuhä gä kä unene kä rä a kä wega wake atä gä akä tiga gå tuanä unene kä wega wake koguo Ngai kä nä gä tä gä akä koguo å gä thiä kwä Ngai egä tä-inä kä å ru kana kä wega gä a gå korora å ru gä a gå gå tuä ra kä wega arabu tå rä na å mä rä ru ti guoya nä getha tå kaiguärwo tha na tuone wega wake wa gå tå teithia hä ndä ä rä a tå batarä te na igua wathi gä tä-inä wamå kagä ra kä å iguagä rwo tha number 1 number 2 agakå nengera wega å rä a å bataire grace that you need na nä kä o tuga atä rä rä o må ndå grace yake tarå bå rå wä grace tå tarä tarå wä grace ya gå teithania na revo yaku ä igå rå wä grace ya gå tangatha kwä andå angä atangathi no kona grace å yå ä na handå ä thiä te tondå nä grace he andå mena grace ya mabiacara kwä andå mena grace ya gå tå rä kania kå ndå mabå rå ri kwä andå me grace nginya kona andå aya me grace nginya kona mbia na ihenya nä mahetwo grace yo koguo nä grace koguo wahoya heagwo kä twä rwo gä tä-inä kä a wega å iguagä rwo tha no kaneo kä grace koguo waheo nä kä heagwo ngeitha ndå hoyaga mbeca å kaunä kana mbeca tå tå hoya mbeca Ngai kå hea mbeca aca akå heaga grace ya gwetha mbeca ici waheo må tumia ona å inå kana må tumia hau akå heaga grace ya gwetha koguo nä grace å heagwo koguo haha tå reo atä rä hoyai nä må kå heo må heagwo kä grace yo ndå batiä wä kara nayo na rä u hau nä ho ndä ngä moragia mwathani nä kä å tanjiguä te ndahoire Ngai nä akå igui na kå nengera grace rä u nä å batiä å menya atä rä rä grace ä no ndaheo rä nä yaha na nä ngå ririkana he hä ndä haha twathomithirie hä ndä ä rä a twameragwo å horo wa biacara tondå rä rä nä twahoire tå kä aria å horo wa wä tä kio tå gä thiä å kagerie nä getha å hå thä re wä tä kio å cio kä-inä kå u na nä kä marä kå må gä te atä rä hoyai nä må kå he yake nä kuga atä a mathai na nä må gwä ka atä a so ndahoya grace ndaheo rä mbatiä kå menya atä rä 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 u rä mathe nä ha grace ä no ä ngä biti grace yakwa rä nä ha rä u tindo no na ngohoyaga ndä kä rä nyå mba no rä kuma ho no nginya menye atä rä rä grace yakwa nä yaha aiko grace yaku nä ya wĩini anjia kå ina ndå goke rä ngä tå hoe å rakä heirwo grace ya wĩini kuma hau rä anjia kå ina aiko grace yaku nä ya biacara rä anjia aiko nä ya ministry anjia hau rä u nä å mathe å ramatha kä harä a grace ä rä a å heirwo ä rabiti koguo ũkamatha ũkamenya grace yaku ĩrabiti handũ ũrĩkũ ĩrabiti gũkorwo ndĩ haha kuma hau bũrũri wamenya harĩa grace yaku ĩrabiti rĩu thiĩ ũringaringe ho thiĩ ho rĩu nĩ ũkũhingũrĩrwo koguo ti atĩ nĩkĩ Ngai andiraga na ũguo nĩguo Ngai eka Ngai nĩwe empawaga ũguo andũ arĩa moigaga atĩ matirastruggle yes niĩ ndistruggle biacara-inĩ Koguo nä makinyä te nginya level ya må ico ya kå ringaringa tondå area yake ä yo nä area yake grace ä no wahoya harä a mbere ä ragå teithia gå gå twara area-inä yaku that's a point baruthi ndå ngä citura gå area yaku må ndå wä gå thaka må bira nä we gå thaka må ndå wä gå teng'era nä we gå teng'era kä rä rabata no practice nini må ndå cio ateng'ere koguo å ngä menya grace ä rehetwo nä yaha intercessors kwä andå intercessors I tell you kwä andå intercessors atä no makå hoera mathaa mana mathaa matano mathaa matandatå no we utahetwo grace iyo we tutagete kauko no gutisheka ukuhoya umatige makohomero ragiro rigwa mata ciugo ukumirwo so ne grace koguo kiria Ngai kaga the vertical iku empowerga horizontal we ogeka ndogara ringi vertical we empowerga kahoya Ngai agaku empower Ngai akwe empower nawe ugathio geka riu thina ni atiriri tuhoyaga ta turenda Ngai atwikire in fact faruthi thaa ici maundu maingi maratugia Ngai ndatwikagira tondu Ngai niwe empowerga wike ekaga through you no hoya akuhe hinya ucoke uturio muhoyaga bado ona tata iguire akorwo gwa kariguka in fact maundu maria mothe tuhoyaga ri
Ngai atayoka gwikira na niwe ehokeire Adamu ni gwekaga ona nduge ni gwekaga Ngai ni akoheaga hinya ogeka uguo na nikio tweto nginye heo twathie twahoya ri Ngai akoheaga grace na nduge mundu uthi wathikiria nyito wega muno wahoya Ngai akoheaga grace yo gaguteithia gwika uria kwendaga ona korenda guthie murimo mothe ndienda guthie murimo ni grace Ngai akoheaga ya guthie murimo kuma hau ugathie kuri embassy ugetikirika ugathie murimo Ngai akoheaga grace kindu giothe ukahoya mbeca Ngai ukarekete na mundu okuhe ndia cia mbeca that's the thing ti Ngai ukuhea kindu kikuma iguru with that mentality ri no thio kundu kunene muno na nikokoraga andu ingiri tha ici urahoya kindu karibu mwathani kaka kataria hingi kataria hingi ona kata njiguire na no egathite gwete maundu mama na kwota mama hoya itanambiriria handu undu mbere no tumenya atiriri there is never a wasted prayer guti hoya riuragira thi kenjo kire ringi gutiri hoya riuragira ki thi tathoma kugurio nyane muharu ithatu nginya inya kugurio nyanya muharu wa ithatu na inya nake muraikongi uria wari na rugio rwa thahabu agioka akirugama kigongona-ini nake akiheo bumba muingi nigetha aurute igongona hamwe na mahoya mari othe amure hau iguru ria kigongona gia thahabu kiria kiri mbere ya mahoya make ma aria othe so mundu wothe mwamure gutiri hoya ria kiri uragira ni moyagwo ni Ngai mundu mwothe mwamure mundu wothe mwamure hau niho ngwenda gutarĩria hau ni to hana kona debate nene muno Heri boro igaga ati kwa Ngai gutire dustbin ya gũikia mahoya mari atheru na deci utheru ucio na kwamurwa is almost close to it. Yes but now the issue is kuri mahoya moragira ndauga ati barothi gutiri hoya ona rimwe na iga amure ihoya mwe ndari horo andu ki na kuna debate yo handu na ndigwicire tuimire na anja turigwo twika mahoya ma mundu muthingu matiuragira no tutiaroria ma mangi ma mundu the muthingu in fact mandu kugita mahoya ma mate ma mundu muthingu ri kwete mandu kumugite manungaga uru muno mbere ya Ngai niguo thimu yugite manungaga uru mahoya ma mundu the muthingu mundu the muthingu macio no morire mahoya ma mundu the muthingu manungaga uru muno ona no hoya pio no kana macio niguo mandu kumugite haya Ruta tiga wone. Tathoma Korintho wa mbere 15 no muharu 58. 1 Corinthians 15 verse number 58. 1 Corinthians 15 verse 8. Na thutha wacio giothe akinyumirira ona ni hana ta mundu. 1 Corinthians chapter 15. Or chapter 15. Verse 58. Chapter 15 verse 58. Oh, verse 5. Okay, so verse 58. Yes. Kumwira atiriri ario na aria ithe witu mwire na thakame itingihota kugaya uthamaki wa Ngai kana kiria kibuthaga kigae kiria gitabuthaga thikiririai ndimwire undu wa hitho tutigakua ithuothe no ni kugarurwo tacukere kibarothi atavasio tacukere vasio ngumwira atiriri ario na aria ithe witu mwire na thakame itingihota kugaya uthamaki wa Ngai kana kiria kibuthaga kigae kiria 58. Haya ni undu ucio ario na aria ithe witu aria nyenda ikaragai mwehandite wega mutikanenyenyio ni undu ona uriku turai mweheanite kuna wira-ini wa Mwathani tondu ni muoya ati wira wanyu thiini wa Mwathani ti watu gutiri undu tungataga wa Ngai watu no go ande mehana gutiro ndo watu kana mahoya kana ki gutiro ndo watu no gado maminyite so ndo mbere tufuti kumenya mahoya there is never a wasted prayer ya mundu ule muthingu ono koro na taita kinyanite kana leta kinyanire gutiro wasted prayer afo ndo wakere tufuti kumenya gure mahoya prayer is a proof of total dependence of a man on God
total dependence ne proof ya kuonania we ora depend na Ngai tu niki urahorana ni mundu rejo ungedeithia no Ngai so is a sign, is a proof ora depend na Ngai thino maundu maku so niki uhoyaga tondu rona ni ora depend na Ngai akurwire bare no ora depend na Ngai akuheinya ora depend na Ngai akuonekanire so is a sign, is a proof ya total dependence ya Ngai. Na iwa kakalia kiwa na mbona huwa tunasema ati Matuini gutiri dustbin ya mahoya nikio nani daris kamuhari kau tondu imwe cia nyimbo iria tuinagira itiko ciheanite interpretation ikuhutia ihutagia nikio to interpret na maandiko na nikitene na kuhuthira kire kigwetetwo kiiguru tu no bakuri bakuri ni sikira mahoya mando ria thingu arika wahoya mahoya makinya kuri iguru ri makinya atari ufumba magathi magekirwo bakuri mandi kumugite bakuri yo yaiyurari ndika nigo nenda gwe bakuri yo yaiyurari tathoma kugurithana muharu inyanya ai bali no wega tunyitwega die ndiranjia ndanjia ni ngukwira ndirathoma ruka kenda niho ndiranjiriria na arikia kurio yari ciumbe iria inya ire muoyo na athuri aria 24 makigũithia thi mbere ya gaturume o umwe ari na kinanda kia mugeto na manyitite bakuri cia thahabu ciurite ofumba na niguo mahoya ma andu aria amure ciurite ki ofumba bakuri ciurite ofumba na niguo ki mahoya ma andu aria amure meaning wa hoya ri magikinya kuri iguru ri mahana atari ofumba bakuri arika maikara handu haria nigetha ofumba uri ugacinwo mbere ya Ngai nigetha mahoya macio magacokio no igwo bakuri icio ciagwo cieka atia ciaiyura no koguo ni uru muno mundu utahoyaga ri akaka ihora ri hihi kwe CMT tokoro gwe CMT ni okore gwe CMT so no ego menye faruthi o ri rahoya ne ha fata muno o ri rahoya ne ha fata o ri rahoya no bakuri ire igira mahoya no gwe igira mahoya no gwe igira mahoya yaiyura ni yoyago so ni kuonania ni ura depend fully na Ngai hindi urahoya na ndukana noge toko huo kuhoyagira uranogera kuhoya ri ni ho bakuri yaku kuiyuraga ni ho kuiyuragira undu wa gatatu prayer is a connection to the resources beyond the scope of the earth. Prayer is the connection you connectaga na resources iria se beyond goko thi. Wow. Resources igoro ri kiria gitumaga cigucio ci manifest goko ri ni mahoya. So o connectaga na resources icio through mahoya. Ogucagia indo icio ogucagia irathimo irio neto omenya mariko mugete tiriri urathimitwo ni irathimo ciothe cia kiroho thini wa thi ya kiroho so irathimo ciothe onetwo ci thi ya kiroho koguo no nginya ucirute thi ya kiroho ucirehe thi ya kimwiri na njira ya kuruta indo ciothe onetwo ni Ngai na irathimo ciothe cia roho thini wa thi ya kiroho ni thuru mahoya tutihoyaga tondu tutiri ahe tutihoyaga tondu tutiri ahe niguo ndauga tutihoyaga tondu tutiri ahe actually tuhoyaga tondu turi ahe no rukire tuhehetwo ri gitikinyete guku githi ya kiroho koguo no nginya ukirute kirio hetwo no nginya ukirute thi ya kiroho ukirehe thi ya kimwiri that is so deep tareke ngori baruthi ni twohonirio turi ahonirie kwi murimo utari mufti acha mariko mugete atia Kristo kuire mirimo yothe itwe na mariko mugo nditando mitunda yake nitukahona ka nituhonete mariko mugete ndando mitunda yake ri nituhone so Bible ndiruga ati nitukahona is a done deal koguo Ngai akiaria ri ni atuhonetie mirimo no niturwaraga yes na tukua tutire thigu no uhoni witu ri nitunetwo no nituwinyiteire asa no wiho ko thi ya kiroho koguo wiho yes tutie wenyiteire no nginya tu claim that's the point tando nitwone tando kire gituma tuhone niki ni mitunda koguo ko Kristo ri ndahorirwo mitunda ri tutingihonaga tando mirimo yothe ti mirihire no the history ri mirimo yothe ni mirihire iki kinde kyo ndahunjirie Tuesday muthuri ota ofujikite kuguru kuma 2017 agafujikaga mana maita mana agekirwo cuma kuguru haha nona haha muthirimo wekaga utari haha muthirimo
ndahunjirie giki ngiuga atiriri ngutiri kindu takuire mutharabaini no ni to kiremu gioke haha muthuri ucio kuguru wake kwa ininago aiguire kwerunga ndetikirie aumire kanitha niwe kanitha haria turi agithie phase 1 gweka practice akamba gute mutu wake tandu aringirwo gikiro cumaina kuguru guku ukororu haha gutingie kondu haha riu haha ni muthirimo atiekire practice kana acokerio hinya wake agitiga mutumia yake hau ndamenyire athie ku okire akirira akijira tamakanieka ngimuria atia to ndiramenya akiruta kuguru aruta kuguru ngiona ni manieka akijira kuguru guku gutie na nyama ciatinio guku cigikirwo guku kungi niki tandu gutire kindu urabatara ngai atakuhete no ru kindu kiu githini ya thi ya kiroho no nginya ukikuruta thi ya kiroho kire thini wa thi ya kimwe na hane hondo mabicanaga haya kegoria baruthi muthenya umuthi Jesu Kristo ni akuire irumi ciothe ni akuire mirimo yothe ni akuire mathina mothe no ni tuthirikaga ni turoraga iyo kwanja ni tukora irumi cigwitu niki ti ati tingue no nginya ukimenya kirio hetwo nigetha we kirio hetwo ri ugekiremu nduru mahoya okirute thini wa thi ya kiroho nduru mahoya na nikio mahoya ni mabata muno tandu ungia kuhoya ndungikiremu kiria unetwo tukiremaga nduru mahoya na nikio muthi no kore mu Kristo neragieka ti tandu ndahetwo no kiria ni arakiremu haya keguria ha turikire hanini tukikire hanini mwana uria orite ri ni njuga morite mari ri he uria orite physical agathie gatika baba wao uyu ngi agitigwo ri nake orite mai na baba wao ki mwiri no spiritual ni orite so he orite physical na he orite spiritual tandu mai nake ndeui ni wari igithathi no ndeui tandu karugoro ku gakenjirie mandu kumugitete riri marere makeheo ugai wao uyu munini no mukuru koguo mukuru ni heo kana na heo ni heo tauma ugai wa baba wao ri wagairo ndaigana mareri uyu munini no ria mukuru uyu munini akaga ciake agithia akiria na kuu agitanga agicoka acoka ri ni athire na ciake koguo hena ciake itigarite gutire geke itigarite no ni areire no ni arugeirwo haya koguo iria ciko uria cietigarie ni ciao ni cio ria mukuru no thikereria uria mukuru ri ayo ni baba wa ingeta ndo na ku mugundari no menya murire atia ndorite ngiginyanite guku ngiruta wira no ndrohe nginya gaburi ndie na arata baruthi tano twari ya hari ndari muhe gaburi tano manduko baruga atiriri baba wao agayanirie uyu mukuru na uyu munini no uyu munini eko baba wao no ni arang'ang'ana ndarona gia kuria na ni muhe ino mia kwenda ndo ici ni ahe no ni marang'ang'ana ni ahe ni ngai no ni marang'ang'ana matagitagia kimahoya makenogire kuhoya ni ahe no ni matigire kuhoya ni manogire no ngiaga kuona signs ya kire rahoya gigiuka ndugatige kuhoya baruthi uri atiriri nikio tari muhe ngai gutigire utakuhete nikio mandu mugite atora thimetene ya thimo ciothe zote ametupea in fact the sacrifice of the cross no ni gogore na Jesu Kristo ria mutharafa ria harukirie kiria giothe fataraga gutire kindu fataraga kana irumi kana magogona in fact nginya ngoma atoririo hau mandu mugite mahinya mothe ma ngoma all principalities and all rulers see defeated on the cross kuriuka kwa Jesu Kristo ri in fact ni kana uri Jesu ekire Jesu athie kwa ngoma ri mandu mugite atunyandire athire gitunya ngoma matharita mothe daimono ciothe matharita mothe agistunya agicoka agithia gika kamucamanio githii mbere yao kemure he ungi watigara uguo niguo mariko mugagita he ungi watigara okay gukiaga agicomoka koguo ngoma ciothe igitorio kiri gituma tutorie ngoma tandu Kristo ni atoririe ngoma kiri gituma mirimo tumetorie tandu Kristo ni atoririe mirimo so with that revelation ati ni netore ugikire magana mahoya tandu ngai ni akunete gutire kindu ngai atakunete riu ndio ya thino reho ni ri koguo ngari wa tari ngari rira hinya rira thi ya kiroho ri baruthi gutire ngurie kwa ngai gutire ngari ta ngai ni kuhete grace ngai ni ete grace yothe arabatara ya kugura ngari urabatara kumikire muthi ya kiroho bariso takabanava sa ngai gutire kindu ngai atakuhete hai thikiriria
mwana uyu ri watigitwo no mukuru ri ara mamu wa baba watia atirire ati ndoro wa nginya gabori no me baba uria mwirire ici ciothe ciguku ri ni ciaku amwiraga atia mburi ora fatarari watiga mburi ng'ombe ĩrĩa harĩa ndoe akĩrĩ yaku so problem ni atiriri ari muhe no ndai na knowledge ni muhe tu da kire magakigwa hetwo ni muhe ndai na knowledge da kiremu so no ko we muhe no ndui we muhe gutire kindu ngai atakuhete urafatara andu othe maraturora haha gutire kindu urafatara utari muhe ni ngai ndungjira niki utari muhe makabara turo tondu na nikimara kumugete utana hoya ngai ni acogetie tondu ni acogetie na nikimara kumugete ru tuhoyaga tugakire mtugewa in fact mara kumugete atire na ni ndagwire ha hindi wege tukirutana kuhoya ati kindu gethe wa hoya ri kindu gethe wa hoya ndahoera kindu guo mara kumugete ukiuma hau ri ugetikia wina kio wow kigo ke hodre kio ke hakinyitagwo ni andu aingi wa gwetikia te wina kio ke ra wasogera wega muno mara kumugete ri wa hoya ri kiu ri receive it ume ho ke mukirite kio ke receive ri ke Greek tugitaga rabano means to take it koguo ko ndathie ndandikira mwathani ndi na hinya koguo ngiuma hau ndi na hinya kandi na hinya ndi na hinya koguo kanjie kuga atia ndi na hinya na nä kä må ndä kå må gä te tä rä rä arä arwaru mauge nä ahonu kenya jefti hau arä a matarä na hinya rä mauge mena hinya gå nä gå mandä kå må gä te arä a matarä na hinya mauge mena hinya that's a bible koguo ndauma haha ndoka handä ra mwathani ndä rabatara kå ruta wä ra mwathani ndä retekia ndoka kwamå kä ra grace ya wä ra ngiuma hau ndä na grace ya wä ra koguo bati kuma hau njå ä rä u ndä na wä ra tondå ndä ndamå kä ra grace ya wä ra as simple as that tando kindu githo wahoya pati gwitikia no amukira no andu ingi tona ngai tatara tuigua tata ko no in fact oneta ko hoya ngai agicokirie niki atacoketie ki hathi yake in fact ona ni maundu maingi muno wona magikika na ndu mahoeire na ni marekika yes ukirete oguo tokori kio mahoeire tene no tondu ndwetikirie ni wahoya magaikara ukamona mambia gwikika taru ona Elizabeth ri mena Zakaria ri Zakaria hekaru-ini ri atakihoagagia mwana na hoagira andu aria angi muriko kire kimwira mahoya maku ni maiguo na ti makehoyagira ni mene that's a point no ari undu na nikio twahoya umuthi fruthi handu tugukinya ngoni thina uri koragwo ho tando prayer is a conversation is a communication with who with your father oraneria nao na baba taru daisi inge go studio no ri he ndi ngethira njoke studio haha tuko na producer ndararia hujia amen awathi handu araria iyo niki ni ya oguo no hena tofauti ya hinda turaneria prayer tike hujio kia mundu wike prayer taki hujio kia hujio gia kwaraneria kiuria ni riri othio kera ngai mwathani ndoka Jehova ona ni tumite njukirwo muno mwathani no mwako cio ngindire hingire ndunanyonekanira mwathani ona ndi niki gitumite korwo ndi single waini no uri orahana atara kuhiriria kunjuria ni adigire uri ndakunyandikithia wera ona ndi arathire kundarajoera thimu ugathi ukamba ugatetia baba wanyu agakurora karigwo atiri o niki itamunete toguo wihoka mundu kambuni ni akahurwo transfer na niwe urehokete ugakuo ngoro ri moigwa ne hurwo transfer ukamenya ni uguo niwe wihoka mundu na hani hoko kuonia proof yake na tugaga undu akana wa mahatu batiko menya ni tukatiri prayer is a proof of man's helplessness without God prayer ni proof yako nani atiriri mundu ndangihota tai na ngai hindi urahoera ni ngai ni ndi undu ingihota uwe utari hamwe nani ndi utandeithĩtie utandikirite hinya utanginyokithĩtie ndi undu ingihota mothe na nikio ndoka kuhoya itanambiria biacara eno itanambiria mwako itanambiria kihiko itanenda visa itane kondo ndireka ndoka mothe ni kuhoya tondu ni ndi undu ingihota utari hamwe nani ni ndi toho itari nawe mwathani no ndi nawe nigwika maundu mothe I can do all things through Christ who strengthens me ko no njike maundu mothe koguo mahoya monanagia uguo no ruthina ni atiriri ndathie ndahoya ndena mwathani ihoya rire mwathani ndenda undirikane ha tuga prayer niki conversation ukahoya
thĩinĩ wa Jesu Kristo ndahoya ona ndetikia ugacoka immediately ugathie ukaingira bafu okorwo nĩ rũcinĩ ukaingira bafu no he Ngai agucokerie iyo nĩ kwaranĩria wathie wa mwarĩria no mũhe time na nĩkĩo nĩ ũbatiĩ wahoya ukamba ukahe Ngai time hanini warĩkia abo ikare heo thĩinĩ wa process yake angĩ nĩ ta gũtheca thecwo makoma gĩtheca thecwo hau nĩ wega no akĩrariba ũguo tondũ ho nĩ ta tũkoragwo na ihenya tũtengeretio bũrũri ndũbatiĩ kũhoya ume mahoya-inĩ ũtaiguĩte Ngai okay kandũ mahoya nĩkĩ githĩ tũkwaranĩria we karĩ we waria wĩ wike kotanetera warĩrio bũrũri thĩna wa maha marĩa tũhoyaga rĩ tũhoya mahoya na ũndini tondũ ndakũri gũkĩhoya ũguo niĩ ndĩrahoya ũguo kamũtaratara ga gwitũ mũciĩ ũrĩa arĩa njũĩ ũrĩa mahoyaga no niĩ ndakũmenya atĩrĩ Bible yugĩte atĩa igũrĩ mahoya maya yugĩte atĩa no nginya menye ũrĩa Bible yugĩte nĩgetha nyanjie that's a point koguo ndahoya thaa ici mwathani nĩ wega nĩgetha andũ mwathani nyũmba yakwa nĩgetha andũ a wĩra wakwa nĩgetha andũ a maũndũ marĩa ndĩrenda Jehova nĩndetĩkia nĩ kũingĩra ciana ciakwa ndetĩkia mũthamaki nĩ kũgarũra mũthuri wakwa mwathani ndetĩkia ndamũkĩra favor oniguo wĩra ndĩrathiĩ interview mwathani marũa manjetereire ndetĩkia mũthamaki ndamamũkĩra nĩ wega Jehova tondũ no waigua na no wahingia in Jesus name tiga kuma take time hanini horera ũguo bothikĩrĩrie Ngai ũcio rĩ no wekĩre rwĩmbo thĩinĩ waku rwĩmbo aquicken rwĩmbo thĩinĩ no akũrikanie Samuel ahunjĩtio gwa barothi 2017 kana tũkĩanjĩrĩria haha studio no kĩhunjio kĩahunjirio akũririkanie tondũ mwenye Ngai nĩaragia na rwĩmbo nĩaragia na maandĩko ona no ũkonie kĩonekio hau ona no igue mũgambo o hau no akwarĩrie no thĩna tumagĩra tũrĩkagia atatwarĩirie na rĩngĩ ona to ũguo no ekĩre meciria make tarũ Peter aragia Ngai aragia thĩinĩ kana amenya kana nĩ aragia erĩ ũguo waria tiwe nĩ Ngai waria thĩinĩ waku no ndamenyaga so Ngai nĩ wekĩre meciria make thĩinĩ waku no kaga kũmenya haya tatiga tuone rĩu takĩ tũthome harĩa tuma barothi rĩu ũũ nĩ hĩndĩ twambĩrĩria haya thĩinĩ wa Luka 9 Luka 9 yes Luka gena mahali watu wa date hali ya tuma verse 28 yes mithenya ta inana thutha wa Jesu kwaria ũhoro ũyũ muthenya taki ari haria ne amatarĩria andũ mogane ni yoki uguo maũndũ macio mothe kate arĩkia rĩ mithenya ta inana is not a coincidence ndemenya toka haha tutikwenda tuingire horo exegesis ya haha na Bible muno totonje kuingira hani kwanje kurio kiuria na thaa istoka gunomya ngurio niki tando Matthew gwite nduko ya mũgwanja no Luka akauga nduko ya kanana no hena gitumi umenye number 8 in the Bible is a number of new beginning I believe hena message Jesu ndakonania ati mahayo mara ya new beginning haya mandiko mugite nduko yake mithenya ta inana mithenya ta inana yeka atia thutha wa Jesu kwaria ũhoro ũyũ nĩ athire na Petro so athire na Petro na Johana na Jakubu rikana atumwo nĩ ingĩ no acagũra igana atatũ nĩkĩ meka nĩgetha macagũrwo this was divine favor no gwĩtĩkĩrĩka tu hatirĩ ũndũ meka nĩ favor tu this is divine favor koguo amacagũra na nĩacagũraga aya mũno tondũ na hĩndĩ athia kũhonia kĩrĩtu kanjĩirwo rĩ marĩ aya mathiĩ gĩthi cemane rĩ aya angĩ ametĩkĩririe makome no aya atatũ nĩ amũkĩragia na handũ no wega kenjokere haha bũrũthi Ngai no agũkĩre mũrigo Ngai atekagĩra andũ akwanyu agũtwarage revo andũ arĩa angĩ ataramatwara tiga tũthomera hau wone akĩambata nao kĩrĩma igũrũ makahoe akĩambata koguo mathiĩ gwĩka atĩa hai katangĩathiĩ na othe na nĩ kũhoya mathiĩ kũhoya aratũrĩinie atatũ nĩkĩ mahoya handũ atũrĩinie othe mahoya grace nĩ itiganĩte na level na itiganĩte koguo kwĩ mũndũ tu Ngai angĩenda tu na Ngai wake amũtware level fulani hai tathoma hau rĩngĩ tugũre harauga
tuthi na mbere kana tocokera hau ringi mithenya ta 8 thutha wa Jesu kwaria uhoro uyu ni athire na Petro na Johana na Jakubu akiambata nao kirima iguru maka ati agika atia akiambata ati dinterege akiambata akiambata yes taso akiambata tathoma tumoithe tumari wemwe atumwa ithatu wali wemwe rata masa muthenya wa Petro na Johana ni mabatire magithie hekaru-ini ihinda ria mahoya na kwari thaa 9 cia muthenya ndikanirwo hingo ciothe andu othe marathi kuhoya ni kwambata mabataga haya atumwe ko muharu akenda Frothi mundu muhoi ni kwambata bataga ndacokaga nathi ni kwambata bataga otokora ni ambatirire ki biashara ona ni ambatirire ki ideas tandu mundu wothe muhoi ni kwambata bataga ndathoma hau igwe muthenya ucio ngi warumirire ta thaa 6 cia muthenya mari njira-ini makuhiriirie itura-ini riu ri Petro akihisha nyumba iguru nigetha akahoe Ngai. That's the thing. Ai okay. So maita maingĩ mahoya maragwetwo nĩ kwambata ũndũ ũcio mambataga tondũ mahoya nĩ gũkwambatia makombatagia to dimensions here for mahoya magũtwaraga koguo rĩ nĩ na kũnjĩra Jesu matingĩahoire hau thĩ na maingĩ ĩni ona mangĩagĩthire na hau werũ-inĩ mahoye ona ũkĩrĩ hĩndĩ ahoyaga na werũ-inĩ no he ũndũ enda gũtuonia haha oya arutwo atatũ amambatia handũ makahoye enda kũmonia atĩrĩrĩ hingo ciothe wa decide kũhoya rĩ here for thiaga ta imagine ũrathikĩria haha hingo ciothe watua matua ma kũhoya here for thiaga hata tiga wone tathoma hau igwe thia oho tũthoka harĩ Luka Samu nĩ itũ Luka hau nĩho ndĩ na point 10 Luka hale Luka kenda hau nĩho Frothi ndĩ na point 10 28 yes mithenya ta 8 thutha wa Jesu kwaria uhoro uyu ni athire na Petro Johana na Jakubu akiambata na ukirima iguru maka Frothi ndĩ wathi kuhoya kigwa nginya wambatire kigwa nginya ni urikirire ni uthire kigwa ni uthire fi ni uthererire kigwa nginya wanjire kuhoya mundu ta ubagite ni kwambata nikio andu moera ngodia mahoya wahoya muno wajigia tugaga wajigia kwa send kaja kwa send tano kithikiria muno tukihoya mahoya Wednesday kana Sunday turaga do now start ascending tando mahoya ni gukwambatia makombatagia kagwa ona no batire riu ni uthire no njire kugia nginya no gurio ku ni uthire biu toguo niguo mahoya mambatagia mundu tugathakira mundu muhoi na riria ahoyaga muhanire wa uthio wake ukigaruruka na cionguo ciake ikiruha igikenga otaruhe Frederick tuthie kahora to nginya turikie mothi niki mathie kuhoya kirima-ini marigana Jesu amatongoria koguo tio metongoria ni Jesu wa matongoria mathie kirima-ini nigetha mahoye hindi Jesu kuhoyaga uri akihoya uguo ri tathoma hau akihoya hau ni hoyega barazata na riria ahoyaga muhanire wa uthio wake ukigaruruka tabotige koguo mahoya kindu kia mbere niki macenjirie uthio ni uthio Frothi mahoya ni macenjagia uthio mahoya mahoya macenjagia uthio muno na niko kuonia tiga gonia no me Bible ina mothio mando tofauti kwe mundu ina kiuthio giki kiuthio gya kurakara kiuthio gya kurakarira Ngai kiuthio gya tathoma Genesis 5 tigone Genesis 5 4:5 power of prayer no ndakenirio ni Kaini na igongona riake Ngai ndakenirio ni Kaini na igongona riake ni undu ucio Kaini akirakara muno na agitukia githithi that's it agikate ona kinya hau koguo kwendo makona ithithi tukite wanatuka na kinya furuko na muno ndarenda story na andu ha tatiga wone Samuel wa mbere 1 muharu 17 uguo niguo githithi kihanaga kwandu nginya thaa ici matukite githithi no after mahoya ni githeraga kone mahoya matheragia nginya githithi ni ngukuria niki githeragia Samuel wa mbere 1:17 Eli akimucokeria atiriri
thiĩ na thayũ na Ngai wa Israeli aroĩtĩkĩra gũkũhe kĩrĩa ũmũhoete nake akiuga atĩrĩrĩ ndungata yaku ĩroĩtĩkĩrĩka maitho-inĩ maku nake Hana agĩthiĩ na akĩrĩa irio na ndacokire gũtuka gĩthithi. So Hana hĩndĩ ibata rĩa kĩrĩa tatũkanĩtwo na kĩrĩa kĩgĩte nĩ gũtuka gĩthithi. Bũrũri ngĩkũ kwĩ andũ matukĩte gĩthithi haha tondũ athuri ao. Kũrĩ andũ matukĩte gĩthithi haha nĩ tondũ wa biacara ciao. Kũrĩ andũ matukĩte gĩthithi haha ona nĩ tondũ wa ciana ciao. Kũrĩ andũ matukĩte gĩthithi tondũ nginya mathiri marĩa menamo marigũ ngũrĩ hatia nĩ ũtukĩte gĩthithi. No ndĩ na hitho ĩmwe. Kĩrĩa gĩtũmaga gĩthithi gĩcenjie nĩ kĩ? Nĩ mahoya. Koguo nĩ kĩ gĩacenjirie gĩthithi kĩa Jesũ? Nĩ mahoya. Ha no menya kuga gĩthithi nĩ gĩacenjia nĩ kũronania atĩa barũthi? Ke ngũthekie. Tathoma ibuku rĩa Koherethu 8:1. Koherethu. Yes. 8:1. Ndahoya gĩthithi gĩaku kĩranjia gũcenjia rĩu. Ngai aratũma gĩthithi gĩaku gĩcenjie. Rĩngĩ gĩtukĩte mũno ona nginya andũ makona makorwo gĩkarĩ kĩohana. Tukĩte gĩthithi ũguo. Maandĩko moruga atĩ Koherethu 8:1. No tariĩ ta mũndũ ũrĩa mũũgĩ. Ningĩ no ũngĩmenya gũtaũra maũndũ. Ũũgĩ nĩguo ũtũmaga ũthiũ wa mũndũ ũkenge. Atĩ ũũgĩ nĩguo ũtũmaga ũthiũ wa mũndũ ũkenge. Ona kinya botige. Ona kinya hau. Koguo nĩkĩ gĩkengagia ũthiũ wa mũndũ? Na Jesũ ahoya ũthiũ wa kenga. Koguo nĩkĩ kĩa manifest? Wisdom. So meaning wa hoya Ngai nĩ atũmaga gĩthithi gĩaku gĩcenjie. Okokera ũrĩa na gĩthiũ gĩa kũmeneka mahoya magatũma ũthiũ waku wendeke. Ekono ũrĩa na gũthiũ andũ magũbarwo na matirenda gũkorwo me hamwe nawe. Gĩthiũ kũ gĩgacenjia. Koguo mahoya macenjagia ũthiũ wa mũndũ. Na kuonania ũthiũ no wacenjia kuonania kĩrĩa Ngai heanaga is that wisdom. Kwa maandĩko mugĩte kĩndũ kĩa mbere kĩhanĩkire harĩa Jesũ ahoya nĩ ũthiũ gĩcenjia. Ta thiĩ rĩu harĩa twana Luka harĩa kenda. Luka harĩa o harĩa tukenda mũhari wa o harĩa tuma rĩu. Reke twĩ hau mũhari wa 30. Na rĩrĩ andũ erĩ nĩo Musa na Elijah makiumĩrĩra Jesũ marĩ na riri mũnene makĩaria nake. So koguo Jesũ nĩ kũheo kũheaga kĩndũ kĩa mbere ũthiũ wacenjia nguo ciake cieroha nguo cia gĩhoro wa identity nĩ gũka hau baadaye cia gĩhoro wa identity. Arabu rĩ Musa na Elijah magĩũka moka mahoya-inĩ. Koguo moka meguoria mahoya-inĩ manjia kwaria ũhoro wa kĩ? Thiĩ na mbere rĩu nĩ tuone. Maragia ũhoro wa gũkua gwake kũrĩa akirie kũhingia akinya Jerusalem. Koguo moka kwaria ũhoro wa kĩ? Wa destiny ya Jesũ. Koguo nĩrĩ Ngai atũmĩra Jesũ andũ moke kwaria ũhoro wa destiny yake nĩ ahoya. Tondũ wahoya barũthi Ngai nĩ akũheaga andũ makanjia kwaria nginya ũhoro wa destiny yaku ĩgatuĩka confirmed destiny yaku. Moka kwaria no rĩkanĩrĩa moka nĩ gũkuonia Musa na Elijah. Musa arũgamagĩra kĩ? Watho. Elijah arũgamagĩra kĩ? Prophet. Ĩno nĩ Bible ng'ima. In fact rĩu marũgamĩte hau nĩ Bible ng'ima. Tondũ Jesũ nĩ kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ. Elijah arũgamĩra anabii yothe. Musa arũgamĩra mabuku ma matano. Bible ng'ima ĩ hau rĩu. Ĩno nĩ Bible yothe ĩ hau. Haya. No ndikariganĩrwo watho rĩ na anabii rĩ maragia igũrũ rĩa Jesũ. Koguo Jesũ rĩ Jesus Christ nĩ fulfillment ya watho. Na nĩ kĩnyuĩ ũrĩa twĩtĩkĩtie Kristo rĩ tũtiohetwo no watho. Tathoma hau tuone. Thiĩ na mbere. Petro hamwe na arĩa marĩ nake nĩ mahĩtĩtwo nĩ toro. Ucio nĩguo thĩna. Mathire gwĩka atĩa brother ici? Matirĩ oike. Na maina gathĩna gaka tondũ na December na rĩ mokeragio nĩ Jesũ mũtihoe. Maratũra kũhoya. Jesũ arikĩrire nginya rĩgire na Revelations. Musa na Elijah nĩ mokire o marĩ otoro. Iwe na gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta gũkoma kĩmahoya. Gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta gũthiĩ kĩrĩma-inĩ kĩa mahoya ũgakoma mahoya-inĩ. Nĩ ndĩrenda gũkĩria andũ arĩa makomete kĩmahoya. Nĩ makomete kuo niĩ ndikũhoya rĩngĩ Ngai ndanjigua ndikũhoya ũkĩra kũrĩa Petro makomete kĩrĩma-inĩ. Ta imagine encounter ĩno rĩrĩ wĩ haha metoro. Thotho wigue. Atĩ Petro hamwe na arĩa marĩ nake nĩ mahĩtĩtwo nĩ toro. Makahĩtwo kamegwĩkaga atĩ makahĩtwo nĩ toro. Yani mahoya na o rĩu twathoma hau mathiĩ kĩrĩma-inĩ. Mathiĩ gũkoma kĩrĩma-inĩ.
na riria mokirire makiona riri wake na andu acio eri marungi hamwe nake koguo mokirari monire Musa na Elijah ni mokire na makiona riri koguo monire kuhoirwo na riri woka koguo guku kwena riri ti uria megutigite tondu mahoya na macenjagia kundu haria megutigite hayurire riri tathikiriria ta makanyumba yaku no yure riri biashara yaku no yure riri turu mahoya makorire handu hau hena riri wa mwathani niki through prayers tatiga tuone riu ngotheki hau anini na riria andu acio matiganaga na Jesu riu nona ni marikia ni mari horo guku kwa Jesu na monania Jesu no nginya akue riu marenda guthie eto ni marikia assignment yao haya aya mauma toro na gitorotoro maika atia tigo iwe Petro akimwira atiri akiuga atia mwathani ni wega tuikare guku brother na ni ariga umenya Petro ginya na mutumia ni ahikanetie no ru ndagera guikuruka kwi mutumia ringi andikare kirima-ini na Jesu ukiagirire mahoya mageragia handu makeririe guikara hau biu nikikira tumeriririe guikara hau tondu he mundu wahoya tamaka nona hau kenagirira he mundu wahoire nona ha studio no tukinyite ha megenetu he mahoya mahoye niki ukinyite haha nona ginya we hau biacara kiagira he mundu hoyete no family kiagira he mundu hoyete nikikira tumafetu turende guikara hau tondu he mundu hoire Jesu ni hoire arona hega ona Elijah menda guthie na ni amamenya na Daniel ni Elijah ni amonete ringi ndamonete na no nyite gabasi gaka ndo mutigaga ta ure ndo matoro no menya ni amoka ni andu mathire tene Musa ni akuire na tutiathigirwo kune mwathani Elijah athire na mwire no ni moka koguo ona andu makui na mathire Elijah ndagikuire Musa ni akuire no ni moka andu mathire kiria tuma ri hau bũrũri ni riri nigetha thokie utaukuo utari mwega ati ni vasio he mundu riwe kiwa ati vasio ni njega ni ra support no he message ni mundu wakuire Musa ithe ndagikuire na nioka koguo no he message ni mundu kwire so nigetha ndukanjie kuga uguo ni gukuonia niki gatumite moke andu aya koguo ri tathomo igwe fito ri arauga mwathani ni wega tuikare guku kana mwathani ni wega tuikare guku ona tikuria roria mwathani ni wega tuikare guku ona na idea me egwika atia thowa reke twake ithuno ithatu erauga reke twake ithuno ithatu kimwe giaku na kimwe kia Musa na kimwe kia Elijah sokera ringi hau tondu hau niho andu ingi mari niguo rauga twake ithuno ithatu koguo arenda kuiga riri Jesu Musa na Elijah revo imwe ndukariganirwo Musa ararũgamĩra kĩ watho Elijah arũgamĩra kĩ anabii nake Jesu arũgamĩra grace umenye Jesu rĩ oka kũhingia watho na oka kũhingia ũrĩa anabii marĩtie koguo rĩ gũtirĩ hĩndĩ Jesu mangĩkorwo revo ĩmwe na watho na Musa koguo rĩ sermon ya Petro rĩ nĩ kanitha ũrĩa hunjagio ũrĩga Jesu revo ĩmwe watho na anabii tando in the New Testament ni wega handu manyite tinu wakirikanio kiria kero ri ndungi compare onabii wa tene o fix thini wa Jesu ndungi akahema ya Musa usigana ni handu hamwe ndungi watho ri waru wa Musa mundu mathanitwo marehe kwi Jesu tando Jesu ni wa mahingirie ti wa mahingirie so ndungi thondeka hema ithatu na ha ni ho thina ukagira na tuoka ucuthuria ha ona ruo muno ha ni ho ndo makwiraga aca mutumia ndangihunjia haria mbere ena kahinda gake ndugake hema ya Musa na ya Jesu handu hamwe aca ta thoma mariko mugire nowe ndamenyaga urigaga nowe atendekaga atia koguo hingo ciothe ũrageria kũiganania watho na nabii kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ na Jesu ndũmenyaga ũrĩa ugaga nao akiaragia ri itu rikiumira na rikimahumbira gugioka itu rikiumira rikimahumbira nao magitigira muno ni kuhumbirwo ni itu riu koguo nderirwo kire ni mundu itu riokire rikimahumbira agikira tondu Ngai onire o araria arona ni andu maromere Musa maromere Elijah na maromere Jesu at the same time nayo acio maena dispensation yao na niwega bũrũri andũ mathike menya atiriri
thĩinĩ wa Bible there are dispensations, na dispensation ya thirarĩ ndũngĩ force dispensation yoke rĩngĩ. No tũthome maũndũ kuma kwĩ Elijah, no tũthome maũndũ kuma kwĩ Musa, no ndũngĩ force dispensation ya Musa ũmĩrehe kũrĩ andũ dispensation ya Jesu. Dispensation ya Musa nĩ yathirire. Twĩ dispensation ya Jesu. Barothi mawatho marĩ 613 na gũtirĩ na kamwe kanjohete. Nĩguo marĩ maigana 613 na marĩ kumugĩte ũngĩgwa kamwe wagwa mo othe na gũtirĩ mũndũ ahotire kũrũmĩrĩra. Angĩkorwo gũtirĩ mũndũ ahotire kũrũmĩrĩra rĩ, niĩ ngũng'ang'anĩra kĩ? Na nĩkĩo na nĩkĩo Mwathani onire anengere Jesu oke ahingie ithenya rĩa Kefas, kũrĩa Kefas atangĩahotire. He mũndũ oka kũmũhingĩria tondũ Kefas ndangĩahota, oka kũmũhingĩria. No Peter endaga cigananio, ndũkanarehe watho. Koguo he maũndũ mathanĩtwo kĩrĩkanĩro gĩkũrũ mabatabatie gwĩkwo ũmũthĩ. Kanjokere ngĩũrĩa andũ nĩgetha maigue wega. Kwĩ andũ mathanĩtwo nĩ Musa ũmũthĩ maũndũ marĩa tũtabatie thaa ici. No tũrute na maũndũ macio no matituohete. For example, niĩ rĩu haha barothi irumi cia watho citingĩnyita. No igũrĩa ndauga rĩu irumi cia watho citingĩnyita. Nĩkĩ? Tondũ watho rĩ gwekĩrĩtwo watho ũrĩa warĩ harĩ wa Musa. Waga kũhingia rĩ wabatio thĩnje. No rĩu Kristo rĩ nĩwe wathĩnjirwo ithenya rĩa mathĩnjo marĩa marĩ kuo marutagwo. Koguo ũmũthĩ ndirabatara atĩ thĩnje nĩgetha njoherwo mehia makwa. Ũmũthĩ ndirabatara atĩ ndute mbeca njoherwo mehia. Ingĩendia gwĩka ũguo rĩ ndarehe Musa na Jesu hema-inĩ ĩmwe. Maandĩko mugĩte nĩkĩ gĩathire na mbere. Mũgambo kiuma itu-inĩ rĩu ũkiuga atĩrĩrĩ ũyũ nĩwe mũrũ wakwa. Hena igana hau, hena Musa, hena Elijah na hena Jesu. Mũgambo uma itu-inĩ uga atĩa ũyũ nĩwe mũrũ wakwa. So there is an announcement. Nĩ kũhoyaga Jesu announcewo na ministry yake. Gũtirĩ kĩndũ kĩega barothi Ngai akwa announceete. Ngai angĩgũtangatha gũtakĩrĩ mũndũ angĩkũrũmĩrĩra. Atangathwo atĩa? Ũyũ nĩwe mũrũ wakwa. Yes. Mũgambo kiuma igũrũ rĩu ũkiuga atĩrĩrĩ ũyũ nĩwe mũrũ wakwa ũrĩa ndethurĩire mũiguage. Koguo meru maiguage ũ ti Elijah ti Musa Jesu. Koguo no gwatuĩka iguo gũtirĩ kĩndũ kĩega. Ũmenye Jesu nĩ kũhoya ahoya rĩ mũgambo woka, mũgambo atangatha anjie kũiguo. Bũrũri ũmũthĩ mũgambo ta ũcio ũngĩhoya gũtangathwo Kenya wĩiguo ona arĩa matakũrũmagĩrĩra nĩ magũthura gĩtĩ. Mama Ngai arogũteithia harĩa ũkoragwo ũranjia kũiguo. Ngai arokũhe grace ya kũiguo. Ahoya grace ya kũiguo yatangathwo nginya Peter in fact John marĩrwo atĩ na James mũtikaigue Peter nĩwe mũbatiĩ kũigua ũrĩa arauga tiguo Ngai arauga. Gwacenjio rĩmwe nĩ gwacenjia gwatangathwo nĩwe ũbatiĩ kũiguo thutha wa mahoya. Ngai onania no ũbatiĩ kũiguo. Na mũta ũrĩa ũkũhoyaga rĩ atangathwo aiguo. Mahoya no matũme ũtangathwo wanjie kũiguo. Mahoya no matũme ũtangathwo biacara yaku yanjie kuonekana. Mahoya no matũme ũtangathwo wanjie kuonekana nginya kũrĩa ũrutaga wĩra. No ũtũme wĩiguo nĩ tondũ wa mahoya. Katũrĩkie barothi. Thutha wa mũgambo ũcio kũiguĩka makĩona atĩ Jesu arĩ wiki. Makĩona atĩ Jesu arĩ wiki. Koguo Ngai akĩona nĩ gũkũgĩa thĩna. Andũ aya mahatagwo njia gũthondeka ithũnũ gũkũ kĩa Musa akĩona Ngai akĩona amebutie narua makĩona Jesu wiki. To thĩinĩ wa mũtũũrĩre waku barothi ũbatiĩ kuona ũ Jesu wiki. Thĩinĩ wa nyũmba yaku ũbatiĩ kuona ũ, thĩinĩ wa biacara ũbatiĩ kuona ũ o Jesu. Thĩinĩ wa mũndũ mothe ũragerera ũbatiĩ kuona ũ Jesu. Ndũkone Musa na ndũkone Elijah. Ndũkone Musa na ndũkone Elijah, ũbatiĩ kuona Jesu wiki. Koguo in short tugire tukiambĩrĩria atĩrĩrĩ Musa na Elijah rĩ marũgamagĩra kĩ kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ. Jesu kĩrĩa kĩerũ mona we wiki Jesu Kristo. Koguo mona kĩrĩkanĩro gĩkũrũ kĩ hamwe na kĩerũ kana kĩerũ gĩgike. Kĩerũ gĩgike. That's it. Mũndũ ũngĩkwĩra nĩ roho nĩ kĩrĩa gĩkũrũ.
wona kiria kero gigike Jesu Musa twagifterio na rite twagifterio ufatie kuona kiria kero gigike katolike tuone maundu maya na warutwo na wega pio na warutwo magekira ki ate arutwo magekira ki na uhoro magekira ki na uhoro cio gutire mundu na umwe merire matuko-ini macio maundu maria monete that's it fodi jetekeria like side nacio ngonie thino karona gutwa thoma maundu maria mahanikaga hinya wa mahoya niki tuonaga thino hinya wa mahoya thino karuga gutwa thoma ri he maundu tungiruta number 1 kindu kembere turona thino wa story yothe ya mahoya prayer activated favor. Divine favor was activated through prayer. Niki hede matagathire na marathi kuhoya ri hede Jesu afagire kuhoya ri ni ho turona gwacagũrio andũ igana atatu koguo nĩ rĩ tuona favor yonekana nĩ hĩndĩ ya kwabangwo mahoya nĩguo gwacagũrwo atatu so there was a favor yonekana. Number 2 there was a divine separation. Divine separation mau maingĩ no matigithũkanio na aya angĩ ti tandũ nĩ mamenanĩte tandũ aya herevo marenda gũtwarwo kĩ mahoya no aya matigwo meaning mahoya nĩ matigithũkanagia mũndũ na andũ angĩ ti kũmenana no tandũ herevo Ngai enda gũtwara na mũtingĩthiĩ revo mwe nao kũu no nginya ũtigithũkanio. So there was number 2 divine separation. Number 3 kĩndũ kĩngĩ tuona mahoya nĩ macenjagia ũthiũ wa mũndũ face ya mũndũ kiũritũ kĩrĩa uma na kĩũrĩ kĩũndũ kĩrĩa ũkũgiaga rĩ Jesu ahoya ũthiũ wake ũgĩcenjia koguo mahoya nĩ macenjagia ũthiũ wa mũndũ magakũhe wisdom. That's number 2. Number 3 number 4 identity nĩ manifestaga na refu ĩngĩ identity ĩka manifest na refu ĩngĩ na kĩo marĩ kũmũgĩte nguo ciake iria enacio cikianjia gũkorwo nĩ irahana sina ũtheri mũingĩ mũno tandũ mahoya macenjagia identity magatũme shine wega imenyekane wega nĩkĩo nguo ciacenjirie cikianjia kũhana tarĩ ũtheri cigĩshine. That's the identity. Tandũ o nguo rĩ o mũndũ he nguo yake nguo ananagia ũyũ no nguo ananagia ũyũ no nguo ananagia ũyũ no identity. Number 5 there was a manifestation of glory monire riri wa Ngai. So koguo hĩndĩ kwahoirwo rĩ riri nĩ wonekire glory riri nĩ wonekire na gũtirĩ kĩndũ kĩega ta mahoya mahoya nĩ matũmaga riri wa Ngai wonekane glory of God na glory is a carbon nĩ ũritũ nĩ ũgĩa na ũritũ wa kĩroho koguo he maũndũ marakũgiaga he maũndũ marakũruta haha magũtwara handũ harĩa no riri yũkaga ũgakũhe ũritũ wa kĩroho no ririkane Adamu mombetwo na riri no mehia moka magĩbutia glory na kuma hau the agenda of God yarĩ acokie glory ĩrĩa na nĩkĩo njire kũmarehe kũrĩ Isiraeli akĩmeoyaga no Jesu oka okire kũ restore the glory of God meaning mahoya matũmaga kũgĩa na manifestation of the glory of God. Riri wa Ngai ũkanjia kũruta wĩra ũkanjia kuonekana na gũtirĩ kĩndũ kĩega ta mũndũ humbĩtwo riri wa Ngai biacara ĩkĩhumbwo riri wa Ngai family ĩkĩhumbwo riri wa Ngai kĩhiko kĩngĩhumbwo riri wa Ngai andũ no marĩona tandũ mahoya matũmaga riri wa Ngai wonekane. Number 6 mahoya marehaga divine revelations. Divine revelations kwĩ moguũrio mamũkĩrirwo kĩrĩma-inĩ kĩrĩa arĩa marĩ thĩ matamũkĩrire tondũ nĩ kwahoirwo tondũ he moguũri in fact tũgĩthoma Bible hĩndĩ ya Paulo ahoyaga nĩguo agĩire na cioneki hĩndĩ ya Peter ahoyaga arĩirwo nĩ Ngai andũ arĩa mahoyaga nĩ magĩa na moguũrio they hear from God a lot Ngai ũkire akĩaria ũyũ nĩwe mũrũ wakwa ũrĩa nyendete mũno after prayer in fact andũ arĩa mahoyaga eni Ngai nĩ ameguragĩria Ngai nĩ maiguaga Ngai ona hĩndĩ ya Jesu abatithagio rĩ ahoya rĩ akĩrigwo mũgambo wokire they are revelations they hear God Ngai nĩ aragia through mahoya. Number 7 they enjoy divine covering. Mahoya nĩ matũmaga enjoy divine covering mahumbĩrirwo nĩ itu speaks of the presence of God. Itu speaks of the presence of God. Ogethoma verses nyingĩ mũno Exodus 24 verse 16 Exodus 13 21 22 na nyingĩ mũno nĩ ũkuona itu ona 2 Chronicles chapter number 5 verse number 13 itu rĩrũgamagĩrĩra presence of God. Koguo mokire makĩhumbĩrwo nĩ itu
as a covering. Ririkana ciana cia Isiraeli werũ-inĩ rĩ ciatongoragio nĩ itu no itu rĩrĩ tũkũmatongoria matongoragia nĩ kũmahumbĩra rĩa mahumbagĩra. So there is a divine covering. Koguo he attack ingĩũka itangĩgũkinyĩra because you are covered by God. Tandũ wahoya he cover wamũkagĩra thĩinĩ wa kĩroho. He mĩguĩ ĩraikagio, he mahinya ma ngoma maraikagio no matingĩkuona because you enjoy divine covering through prayer. Tondũ mahoya marehaga that covering of God. Number 8. Mahoya mareha what we call destiny direction. You receive direction, destiny direction, direction, and clarification. Ya destiny yaku through prayer. Destiny direction na clarification. Ririkana Musa na Elijah mokirweka atia kwari horo gũkũ kwa Jesu. Koguo maragi horo wa destiny ya Jesu, makirarifayaga destiny, mapointaga Jesu destiny ni yake. Tando hĩndĩ wahoya ri destiny ni tukaga clarified wega. Destiny yako ndio hiyo na direction ya destiny yako. Kama ni destiny yako nio you receive now direction ya destiny through prayer. Number 9. Dugule modo ikomi ni hapo korekia. Dera producer dagenyita. There's what you call divine announcement. Divine announcement and divine approval. Divine announcement and divine approval. Jesu agĩtangathwo nĩ Ngai. Ũyũ nĩwe nyendete mũiguage. Koguo agĩtangathwo akĩannouncewo aiguo. Na gũtirĩ kĩndũ kĩega ta mũndũ hoyaga igũrũ nĩ rĩtangathaga aiguo. Igũrũ no rĩtangathe biacara yaku aiguo. Igũrũ no rĩtangathe ciana ciaku ciiguo. Igũrũ no rĩtangathe mũtũrũ waku aiguo. Through prayer, divine announcement and divine approval. Through prayer. That's number 9. And the last point. Divine promotion. Divine promotion and divine shift. Promotion. Niki mabatire kuhoya. Koguo mahoya makihoya mari level ya iguru. Meaning mahoya he level magotwaraga ya kiroho. You move to another level. Dokoragwo level ĩrĩa ũrarĩ mahoya magũtwaraga level ĩngĩ ya mũtũrĩre, level ĩngĩ ya maũndũ maingĩ, level ĩngĩ nginya ya kĩbiacara. Tondũ nĩ wenjagia kuonio maũndũ taronaga level ĩngĩ mabatire na igũrũ. Mahoya he level magũtwaraga. There are dimensions. The only way to move to those dimensions nĩ mahoya. No niĩ bũrũthi mũndũ wothe wana Ngai amũhũthagĩra guonie mũndũ ũhoyaga. Omuthi higo ciothe ndarikĩra mahoya nĩmenyaga haha he handũ ngũthiĩ. Tondũ mahoya matũmaga move to another level. There is divine promotion, divine shift through prayer. Nĩkĩo twathoma nginya Peter, nginya Paulo, othe mahoya matwaragwo level ĩngĩ. Wĩ haha. Toko nĩkĩo ũrang'ang'ana gũrĩgwo ndũkwenda kũhoya tondũ ngoma nĩ aramenya wahoya he handũ gũthiĩ. Ndũkananoge kũhoya. Ona hĩndĩ ũrĩgwo tũtarĩ na hinya hoya. Ona hĩndĩ ũrĩgwo tũthirĩkĩrĩire hoya. Tando mahoya he handũ matwaraga family. Mahoya me handũ matwaraga nginya ciana. Noguo nĩ enda tũtikĩrĩ mũthenya ũmũthĩ. Maũndũ macio 10 mahanĩkire haha through prayer. Mahanĩke mũtũrĩre-inĩ waku. Nĩ tandũ wa Ngai. Kĩtohoe. Nĩ tũgũtĩa Mwathani, tũgũcokeria ngatho. Nĩ tandũ we wĩ mũtugi, we wĩ mũiguatha. We nĩwe hinya witũ, we nĩwe ũhoti witũ, we nĩwe magania maitũ. Kwa andũ mũthamaki maroretwo nĩ hinya wa kũhoya. No Mwathani kũhĩtũkĩra kiugo gĩkĩ nĩ mamũkĩra hinya mwerũ wa kũhoya. Nĩ ũramahotanĩra, nĩ ũramaririkana, nĩ ũrameka maũndũ manene. Twandĩkĩrĩa grace ya mahoya ĩcere Mwathani thĩinĩ wa rĩera rĩrĩ. Grace ya mahoya ĩcere kũrĩ andũ arĩa marathikĩrĩria. Grace ya mahoya ĩcere kũrĩ atumia, ĩcere kũrĩ anake. In Jesus mighty name, Mwathani ndandĩkĩrĩa anaocia atumia ya biacara ciao, anaocia andũ aya kĩmũtũrĩre. Kũrĩ mataraiguĩkĩte manjie kũiguĩka, kũrĩ mũthamaki mataraiguĩkaga manjie kuiguĩka. Mwathani reke mamũkĩre favor, reke mamũkĩre divine father, divine separations in the name of our Lord Jesus Christ. Reke mamũkĩre promotions o Lord. Mwathani arĩa matena hinya manjie kũmũkĩra hinya, reke manjie kũmũkĩra moguũrio Mwathani. Reke mũthamaki ũnjie kũmaconnect na andũ arĩa mũthamaki baba mabatiĩ gũconnectwo nao, arĩa arwaru. Ndaria mwaki wohonio rĩu, ndaria mwaki wohonio, ndaria mwaki wohonio. Mahinya mothe ma ngoma, maho mothe
moria moru mothamaki mothe moria mo mothe ndamaigata nĩ ndarega mothamaki macio mothe maroho mothe manatũmwo magie andũ aya maroho mothe manatũmwo manyite biacara ciao maroho mothe manatũmwo manyite ciana ciao Jehova ndohorithie ciana ciao nĩ igũthoma ndohorithie ciana ciao nĩ ikũruta mawĩra ndohorithie ciana ciao nĩ ikũhikania mothe ndohorithie hiko irũgamĩrĩrwo haha reke hinya waku wonekane reke wega waku wonekane reke ũtũũria waku wonekane marosa takaba romi manga parobocia mothe ndaingata moruo mothe mwathani ndatangatha nĩ mahona attacks ciothe cia mĩrimũ ndacingata mothe ndaingata thĩna wothe wa njuĩrĩ ciothe citigwĩtinia rĩngĩ mwathani thĩna wothe wa maitho ndawĩingata thĩna wothe mũthamaki wa thayũ kando wa njohero kando wa mũgongo mothe ndaingata mĩrimũ yothe gũtira makania riboti iria ũtirwo nĩ ndagĩtarĩ ndaingata cancer ndaingata kidney issues law mwathani mĩrimũ yothe ya ngoro mĩrimũ yothe ya nda mĩrimũ yothe ya gĩthũri mĩrimũ yothe ya maitho yothe mũthamaki ya matũ ndamĩingata ndatangatha mwaki wohonio mwathani ndatangatha mwaki wohonio rĩu ndatangatha mwaki wohonio rĩu ndatangatha mwaki wohonio rĩu sharipa karamanando vosikanda arĩa mataretĩkĩrĩka kĩbiacara reke mathiĩ gwĩtĩkĩrĩka mwathani arĩa maramenekete mwathani matiraheagwo promotions ndetie promotion icio baba arĩa marabatara hinya wa ũguũrio reke heo ciaku cianjie kũruta wĩra iyũria andũ aku na roho mwathani mayũrie nginya na thiomi mayũrie na heo cia roho mwathani mayũrie nginya na wĩini thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ arĩa mũthamaki mena mathirĩ idea cia kũrĩha mathirĩ arĩa marabatara kũrĩkia nyũmba na metiria idea cia kũrĩkia tondũ mũthamaki nĩ wĩkaga thingo ciothe cia nambarario ndatuanga thingo ciothe cia ngoma magongona mothe ma thakame ndamaingata maroho mothe manamonita nyũmba ciao manamonita ciana ciao manamonita athuri yao oh my God ramando bozi takai bozataka lololo hosia dagana nazo tikananda ndaingata maroho macio mothe aya no mahotanĩra no ahonia moko no ahonia joint ugo ndaingata bleeding ciothe mwathani operation ciothe ndatangatha no ingĩra gatagatĩ arĩa me thibitarĩ mahuti arĩa ciana cio ci thibitarĩ arĩa ciario me thibitarĩ mahuti mwathani no iguĩte nĩ ũtũrithikanĩte nĩ twamenya hinya wa mahoya nĩ kwĩ maũndũ marahanĩka kwĩna maũndũ marahanĩka mwathani kwĩna maũndũ marahanĩka nĩ twagũtĩĩa tondũ nĩ ũtũiguĩte ũgatũthikĩrĩria na ũgĩka thĩinĩ wa Jesũ Kristo hoya ona twĩtĩkia amen. Thank you so much. Asante sana nĩ ũndũ wa segment ya mwanya mũno makĩria ya hinya wa mahoya ngwĩciria nĩ ũgũgũteithia ona gwĩkĩrĩra mũno kũhoya tondũ wamenya harĩ ũndũ mahoya mekaga harĩ ũndũ wĩkĩkaga wahoya he maũndũ maingĩ mũno macenjagia warĩkia kũhoya na no nyende wĩtĩkĩre gũikara mũtũrĩre wa mahoya nĩ tondũ amwe aitũ tiga nĩ mondiũĩ ndũ iria ciana arahũka rĩu na kuma ndamekĩrĩra serious jamani gĩa tu insect tonete tene in fact nĩ ndionete handũ hũarĩra akaorega kana kũkangĩtwo gatu nĩ ndĩroka ndikandas ndũbe gĩtwa kũruta na mahoya mothe motukũ hinya wa mahoya motukũ nĩgetha menya hĩndĩ ũrahoya rĩ Paulo hĩndĩ yathiaga kũhoya rĩ kairĩtu karĩa kaĩ na roho wa nyoka rĩ akĩrwo kamũmĩrĩire he mbara ciumagĩra kũrĩ andũ arĩa marahoya wow yes ngwĩciria nĩ ihinda rĩega tũrute offering nĩgetha tũikĩrie na mbere tũrarenga keki keki nĩ tũrarenga oro ndũkae gũthiĩ o haha tũrarenga keki koguo nĩ wega wĩthagathage nĩgetha tũkĩrenga keki ũrĩa hana ya mĩaka ĩtatũ ĩni koguo namba ya kũruta offering ĩ hau screen-inĩ yaku 0726 511 792 0726 511 792 iyo nĩyo namba ĩrĩa ũkũhũthĩra kũruta Peter Karanja ĩni Mr. Maino mũthĩ na bahati mũno auka muthenya wa kurenga keki represent investor arĩa giothe represent investors cia giothe at least nigetha akĩigua na akĩũrĩra cama ya mĩaka ĩtatũ by the way ndoyo nake no wakũrugũria mĩaka ĩtatũ tondũ okire season ĩyo okire anga May nigetha twambĩrĩrie studio July wana nĩ mũkora kũrũgwo studio eni koguo tukomba guikiria ndagika cigana na ndukae guthii kuraya wikare o haha keki ni roka ya mĩaka ĩtatũ na nderwo ni nene by the way keki thaka nene ya 3 good years wikare haha tũrĩe keki nawe
eni tagĩũkoro rĩu. Wĩ hau na nĩ ũraka nyũmba yaku ona kana cia gũkomborithia. Nyũmba to thimiti na tiles tu, geria Terrazzo ũmũthĩ. Nĩ njũĩ nĩ ũreyũria ici cirahũthĩka kũ. Ndũkamake, tũĩ haha nĩ ũndũ waku. No ũhũthĩre Terrazzo kũgemia countertop cia riko, stairs, floor cia bafu, ona kana kwandĩka rĩtwa na logo ya biacara. Gũkũ kwa Express Terrazzo Center twĩna material ciothe cia gũthondeka Terrazzo. Material ici nĩ ta thimiti wa white na iria ya kawaida. Twĩna polish, HCl acid, black and white strips, bao iria non-slip, brushes, misumari na ingĩ nyingĩ. Kwere Meja wa Nairobi tũrakũrehera o nginya harĩa ũrĩ. Wona wagũra material ici, tũcokaga tũgagwĩkĩrĩra na thogora mũbacĩrĩre biũ. Tũcerere haha Ruiru bypass Kamakis hakuhĩ na RFH Hospital, kilomita 3 kuma roundabout, kana waranĩrie na ithuĩ kũgerera 0798 333 000. Express Terrazzo Center. You dream it, we fix it. Hihi nĩ ũĩ taũni ya Matu nĩ ĩmwe ya taũni iria irakũra na gĩkĩro kĩnene Kenya. Kumanagia na wendo ũrĩa tũkwendete naguo, we ũigithagia na ithuĩ. Nĩ wĩigĩrĩrĩki witũ gũgwethera handũ hega na handũ ũngĩkenerera. Rĩu nĩ tũrakũrehera Nisi Gardens Matu kuma gwa Villamax Properties. Ĩno nĩ Project Prime ĩhutĩtie highway ya Garissa Road. Ndagĩka 20 kuma Matu Town na ndagĩka 12 kuma Kanyonyo Market. No ndagĩka 1 tu kuma gũthiĩ mũkawa mũnene wa Thatha Hill Resorts. Buroti ici cia 50 by 100 irĩ kũndũ kwĩna maĩ na thitima, macukuru no gitĩri nĩ mũgacĩrithie. Tũrakwenderia ciringi 400,000 ũrĩhe cash kwa ihinda rĩa mĩeri 5. Nisi Gardens Matu kuma gwa Villamax Properties Limited. Bũrũri wa Kenya ukigura mugunda ni wega kwamba kumenyekana mugunda ucio wina title deed. Undu wa keri ni wega kumenya no murigainie na kana kundu kuu no gukure. Na nikio ndirakurehe Kingdom City All Kalau. Project ile rareherwo ni Pecheta Properties Limited. Ino eri county ya Nyandarua, Kariamu, ndagika 15 kuma headquarters cia county ya Nyandarua ni kuo All Kalau Town. Turakwenderia eka cia migunda. Twina eka 6 na o eka turakwenderia na 1.8 million. Urihe cash kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Deposit ni ciringi 300,000. Title deed ni inclusive na no ũkĩorime wake mũciĩ waku kana wake kĩganda ona kana kĩrĩa gĩothe ũngĩenda gwaka gũkũ. Tũhũrĩre thimũ rĩu 0798 008 008 kana 0725 342987. Warie na Phyllis uria niwe CEO Pecheta Properties Limited. Oka wigire eka ya mugunda Nyandarua tukurie bũrũri. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Kĩrĩria oringi karibu sana harĩa hothe ũrarũmĩrĩra ũrĩ. Na thengio nĩ ũndũ wa gũkorwo rĩ part and parcel wa mĩaka ĩno 3 rĩu tũgũkorwo tũkĩrengera keki na hena mũrugi hena rĩu ndũĩ no nginya gĩũke nayo nĩgetha methe keki ĩno rugĩtwo nĩ mũndũrũme. Okay. Arũme nĩ marugire keki. Okay. Na ndũ mahũthagia arũme nĩ ũkuona keki ũrĩ hana. No mwe wa cambĩki witũ no aranirifaire actually kwĩ ũcio rugĩte. Koguo megũgĩũka mario eri nigetha tũkĩrie keki ya 3 good years. Koguo rugĩtwo atĩrĩrĩ nĩ gatũka ndona hau program ĩngĩ yambia twĩrĩa raini ndarigwo atĩrĩrĩ producer kwambia program ĩngĩ tũrĩa ũrĩa raini Kau tiga jauh kau naga kiri aku dari gua. Kau dia kiri. Anyway, okay. Wow. So
Ndĩreciria rĩu keki no ke Mr. Maina ngwĩciria ũgeithanagia keki ĩgĩkinyaga nĩ watongoria rwĩmbo rwa keki. Hakuna shida. Kwa sababu ni dance hii. Ndio ngate ĩrutĩrwo mũndũ ũmwe. So this is men affair. Muoni ati men can do it. Yes. By the way, keki ciũĩkaine ikĩrugwo mũno nĩ atumia na ũkariganĩrwo most of the chefs makoo marĩ arũme. Tika no athimĩkaga-inĩ mĩingĩ wakwa chefs ingĩ nĩ arũme. Ona Bible athuri kĩrĩa marugaga. Ona kĩrĩa macamaga nginya irio. Wow. Na Ibrahim aragĩteithia mũtumia. Hey. Ko ti ũru na mũthuri kũruga. Okay. Anyway, ĩno nĩ keki ya mĩaka 3 ya Farodhi Studios. So karibu sana Mr. Maina, wina bahati gũkorwo wĩ part and parcel ya mũthenya ũyũ tũrarenga keki ya mĩaka 3. Thank you Farodhi ndacokia ngatho. Ĩĩ. Nĩ nginya kũmũkora na ngona mwĩnũri mamwe na rĩrĩa mũmenyerire. Nĩguo. Niĩ ndagwo Maina wa Maryland. Niĩ ndĩraira kwenderia andũ buroti thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ina Paul. Yes. Thank you so much. Na nĩkũririkana kwĩna project tũrarugũririe kũrĩa mwena wa Matu ĩrĩa latest. Thabarĩ ĩno twamĩambĩrĩirie twahingũria studio already twambĩrĩirie wĩra na Mr. Maina. Wow. Ngwĩciria twambĩrĩirie I don't know whether it's May or June. Kwa Bosho. Okay. Wow. Kucoka tũgĩthiĩ kũrĩa. That was April. Tũgĩthiĩ Kisaju. Kisaju 1. Yes, Kisaju. That was about May. May 2021. May 2021. Baidhi ndo thia akiria hii. Aturaga aragia thutha kamera. Kwanza turajikiraga ni wike. Yes. In fact, by the way, that studio na nyumba rĩ. Wahunjia mũno wewe wike. Ndegede wike na thutha. Niguo tuka kwina keki rare gwa mĩaka 3 tunyurona. Bata wako uko ndiho. Anyway, it's a journey tuthiĩte twĩ hamwe. And it's good to celebrate. Yes. Yeah. Nĩguo nĩ gathabarĩ gakoretwo gakĩrĩ kega na ngwĩciria project ya mbere ĩrĩa tũngiuga official nĩyo Kisaju 1 na ĩrĩa current nĩ Masinga Arcade. Masinga Arcade. Ĩno tũrarugũririe last muthenya wa actually tũmĩrugũririe Monday. Oh, this week actually Monday. Yes, Monday. And I can confirm. Ngai nĩ ekĩte wega. Wow. Actually we are over 50% sold. Wow. Ĩrĩa tũrugũririe Monday. It is over 50% sold. Wow. Nĩ hinya ma. Ngwĩraga ithuĩ tũburĩraga na rĩrĩ na favor ya Ngai. Wow. Koguo project ya tũrugũririe Monday 50% sold na ndũgũrĩte. Ĩrendio mbeca cigana? Tũrendia broti ya 50 by 100 tũramendia 300,000. 300,000. Ukaiga deposit wa 100,000. Balance ugarĩka mĩeri 3. Okay. That means wona waiga deposit magana ma meri nĩ mũkugania maita matatũ. Koguo ũgũkũ kiruta about 66. Yes. Okay. Koguo nĩ ngiri magana matatũ with a deposit of 100k icio ingĩũrehe within 3 months. Yes. Harĩa Masinga ũhetũkĩre wauma Matu wĩingĩre Matu Kivandini bypass o hau ũguo na hau ti haraihu na Masinga technical area hau na Masinga shopping center na mahũthagĩra maĩ ma kũrĩa Masinga dam. Wow. Koguo is a very prime place na koguo akorwo nĩ ũkũmĩenda tũtanarĩkia haha ũka inbox twanĩrie. Ngũhe namba nĩgetha twambe tũrenge keki 0798 008 008 0798 008 kana ya Mr. Maina 0720 203 721 neo project njerũ na twarugũririe Monday na a 50% sold. Koguo nĩguo ũkĩhana kweko nĩ ũkũmĩenda ũka inbox twaranĩrie. Gũtigĩte keki na andũ ĩrĩ kaya gĩũka na mũndũ ũmwe. Nĩkĩ producer kai kanyandĩke handũ mũndũ wa mbica nake ningĩ ndikambie kũmwĩta gũkirwo nĩgetha rĩrĩ yes. Wow, so rĩu 3 years down the line Farodhi wa Thayo TV kana Farodhi Studios yambĩrĩirie back in 2021 mweri wa mũgwanja mweri ĩmwe. Koguo twaninire mĩaka 3 Monday. In fact tũtunereire rĩu twĩ thikũ cia mwaka wa kana. So we really appreciate. Rĩu koguo Maryland nĩ ngũrũ kwĩ Farodhi Studio na mĩaka ta 2. Ibethe Maryland nĩ ngũrũ kwĩ Farodhi Studios. But the beauty thing is I can remember twamenyanire Maryland yambia 2019 April. 2019 April ndio Maryland yambĩrĩirie by the officially. Na hana taina mĩaka ĩyo. Niĩ ndakĩmaka. Yes. Na tuti twale keki, tuti twale ngĩrwo keki. Iki mũndũ keki.
Ya kirira. Keki. Turabangite gwika tu. Na iko turengaga o mwaka. Ithu no ko he no turabangite no ntukumuhe mutatara ucio wothe. Ni na wechari. You know, uria weka rĩ, you have to do it better. So, rĩu weka no nginya tuike something better than that. Very good. Nadiza katholia mugoda. Na yaku ya birthday nĩ ũrarũgĩrĩire. Niĩ ndanote nĩ ũrarũgĩrĩire. Atiriri ya studio no ngirenge nginya yakwa nĩ ngũkĩrenga. Tondũ ya birthday gũciarĩ ya last week but one. Birthday yakwa yarĩ Tuesday, ya studio nĩ yarĩ Monday. Wiki ĩno nona Monday yarĩ birthday ya studio. Tuesday nĩ yarĩ birthday yakwa. Rĩu ĩyo ndinarenga. Rĩu andĩca tũrenge ya studio yaku tũmĩrũgie oro ũguo. Nĩ tũkothi kũrenga keki igĩrĩ. Mũndũ ndarengaga yake. Rĩu ya studio ndĩrarĩ na mandate ya kũmĩrugithia tondũ ndĩrenda celebrate nĩ andũ arĩa megũka studio na wanzilishi. Okay. Yeni. Ndikogo. Ndikio tukuga. Nĩ gũtongoria rwĩmbo. Thauti yakwa ti njega mũno. We need to come out prophetically tondũ tumĩtio haya. Eci before erehetwo haha rĩ nĩ ũngĩatũhoera ihoya. Hoya. Rĩa kwambĩrĩria mwaka ũngĩ. Tondũ thabarĩ ĩno ndĩkoretwo ĩ hũthũ. Ndakĩrĩ mũkarĩkia karĩkĩtwo rĩ hinya mahanda nĩ mũkarĩkia. No ndĩreciria atĩrĩrĩ rĩngĩhoywo ĩmetha igũrũ. Tũtirona kĩrĩa. No tũtirona. Yes. Nĩkĩrehwo nĩgetha tũkĩone keki ĩyo ona kĩhingũrwo ĩhoerwo ĩhingũrĩtwo tuonage nĩkĩ tũracera. Tũkĩrĩkia mahoya no kũmĩamũkĩra na kũrĩa. Athirĩ ndũngĩ. Okay, rĩu andũ arĩa makĩrĩ nja wa bũrũri poleni sana, ndĩramenya wega atĩ rĩu tũgũkorwo mũgĩkĩmĩ-enjoy aciria mũrugi onake ndũkoimio haha wĩikare o haha seti-inĩ. Nĩgetha rĩrĩ ona andũ aya angĩ a studio by the way kaĩ gwĩkare na haha thutha tondũ this is ĩno nĩ gathabarĩ tũkoretwo tũkiuma na inyuĩ hamwe na ageni othe aikare mwana ũyũ ũngĩ arengia keki ndiũ no kũmĩrenga kana nĩ atumia kana nĩ athuri kana nĩ mũrugi. Rĩgĩtwo nĩ mũndũ ũmwe ndũngĩmwĩra ngiti. Alafu on behalf ya studio nĩ njũĩ atĩ twareka kĩndũ njũĩ kwĩna tũbaca. On behalf ya andũ a studio hau tumĩte haha tũkinyĩte na haha twerekeire. Rĩu nĩ keki yakwa ĩgĩthondekwo kĩ taitũ. Yaku nĩ Bible. Oh, Mike. Nĩ Bible. Yakora nginya andũ arĩa mekororera haha nginya arĩa mekũrĩa woi. Nĩ ndihana baile no ndihana kĩndũ kĩngĩrĩka. Ihana tareka ũbaũ fulani. Hihi andũ arĩa marĩ marona ũũ. Ĩno barothi ona marĩa hoya marĩka rĩ ndĩkambe kũrengwo andũ a studio matehũrĩte selfie nayo. Ndũkarekere andũ matehũrĩte selfie nayo. Kwĩ andũ megũkorwo makĩroria mũno mtandao-inĩ. Nĩ thaka ĩ. Ihana tareka ũbaũ fulani. Na ici ciothe nĩ irio. Nĩ irio. Ici ciothe nĩ irio. Nginya no yakĩrĩa. Kaigũ no ũbatiĩ kũreta no wĩkĩra kĩrĩ mũno. Niĩ na igũrĩa microphone. Nĩ ndathondeka thauti. Mũrabica rĩu hũra mbica njĩ. Hũra mbica njĩ. Congratulations by the way. By the way. Yeah. Thank you. Hũra mbica njĩ. Ũrĩa tũkuaga. Nĩ tũhetũkia. No tũtĩtie rĩrĩ gũcama. Nĩ thaka. Ngĩruga thaka. Ndĩgĩkorwo ĩkĩrĩtwo jinja nyingĩ gũkĩra rĩrĩ. No nĩ tũgũtest. Rĩu no ngĩkĩruga nyamũ thaka gũcoke. Alafu andũ a studio nao nĩ njũĩ nĩmebangĩte na rwĩmbo rwa kĩrĩa rwa birthday. Kĩndũ. Rĩu nĩ Kevin ndoneka. Au basi gũringĩ. Oka ũkahũma hũmĩte atĩ ndetwo. Kĩndako. Ũndũ ũyũ atĩ ũkĩ. Ona nararirikana atĩ studio yakũ ngwere. Ndirĩ ona gabica nginya kamwe. Nginya gabura aya. Mĩaka ĩtatũ nĩ yakwa na nĩ mwe ya mwene kĩoneki. Metagwo vision carrier. Koguo
Atiri andå arä a mangähota guga mwana no moke na haha nä tå kä hoya tå hoya this is a celebration actually celebrating 3 years koguo producer magaidi å rä a mekå ingä ra na haha rä u arä a matå raga marä behind the cameras maigare behind the camera umuthi ndirona magitobora mundu mekwe cuguri guku ucoka na mwana ucio tigwo na Baden na Kevin aya angĩ moke na gũkũ arĩa matekũhota gũka na gũkũ rĩ megũkĩmĩrĩra marĩ o hau no ndakũrĩkĩre thaka nĩ thaka nginya tũnĩmo tũtũ YouTube ũrĩa twĩkĩrĩire tũtiramĩona wega tũmĩone mwana ũcio tũmagarũrĩre o nao na nginya ĩna mouse ĩna mouse na ka flash ĩna flash ndiĩ kana andũ nĩ marona ũguo na nĩ mĩaka ĩtatũ Parody TV, YouTube. Anyway, even the creativity itself really is in another level. Yes. Ni murugi ndahĩtũkio ũguo nĩ murugi nĩ tumanaga nja mũndũrũme gũthondeka keki no up to this point nĩ tũhetũkĩtie. In fact, yes. Ndirĩ ndona keki thaka ta ĩno ĩrugĩtwo nĩ mũndũrũme. Wamĩonera haha kana nawe nĩũramĩonete mbere? Nĩ ndĩrenda irio kĩoneki. Okay. Wow. Ona nginya microphone ĩna nginya switch ya gwĩkĩra on na off. By the way. Na bolt. Na bolt nĩ headphone ici no na iria twetaga citagwo atĩa? No ka ici headphone cihana gwĩkĩrwo kĩongo-ĩ. Ici ciĩtagwo Beats by Dre nĩ ũndũ ciũĩ. We mũthemba igana ya headphones. Yo keki nĩ thaka baruthi. Nona keki ĩno. Yo keki ĩno nĩ thaka. Nona gacira kau ũragerera. Kau no kwende kũgeria mbũri ũnjĩre mĩthemba ya taitũ o haha o weko. Koguo stick ya raini. Tikara raini yaku tigana raini yakwa. Tigana raini yakwa. Tũmona kahinĩrie mũndũ wĩri yake. Bas. Rĩu koguo ĩno nĩ mĩaka ĩtatũ tũrakũngũĩra. It has been a sweet journey. Though tough gũtiagĩte challenges haha na harĩa no tũgacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ gũkorwo twĩhandĩte mũthingi-inĩ wa kiugo nĩ tũhotaga kwambaka maũndũ macio mothe. In fact, tũkenagio nĩ challenges igĩũka tũkorwo tũnyitĩte kiugo tũtirĩ twaremwo nĩcio. Yes. Tondũ Ngai nĩ ahotire gũtũiga kiugo-inĩ koguo ndigwĩciria hena ũndũ tũikaragĩra rĩu ingĩkĩmeigĩre nĩgetha nginya andũ online mone nĩgetha andũ a mbica ũguo ĩ sawa andũ a mbica sawa ũgĩe thutha aya ona president mamũgiaga ũguo ũgoka hau ikara wega kwanja rũkũra ino sawa atoginya space rũkũja Gen Z agwĩta space ndio kĩginya space in fact mamwĩrire tio marathiĩ we nĩ mahingũre space oke ati akorwo nĩkwenda athiĩ hingũre space na Actually nĩ nginya kĩrĩa gwĩkara rĩrĩ. Nona Gen Z nĩmekũbatara nginya tũmahoere ithuĩ tondũ nĩndĩraigua makĩgweta atĩ athuri aya makinyĩtie mĩaka nĩ maratũmũrĩka fulani. Tũkogĩrwo kĩa nĩ marageithirie mũthuri ũmwe ni ndĩronire Obachi Machoka radio-inĩ agĩtarĩria ũrĩa arakorire namba yake ĩkĩrĩtwo Twitter atĩ arĩ twageithio orio ng'ania matwarire kũ tondũ ngahe kazi yake agakoragwo ngemũborithia ngangemu DCI rĩu nake arakuruhanio hau na namba ĩrĩkio Twitter atĩ ageithio. Na bengi maruga tusalimie huo mzee. Na unasalimia kusema ukweli. Wewe thimũ kambere nori. Wewe tupatie sijui fulani wa fulani. Agenda ubale. Nigera hauwa ni ungi. Akina bali kavukiria ate. Ndio ndio maruga ati athuri aya ngakeke tumahoere matigakinyira ati level. Kwa tigera ngeithi njuge ogeithio thaa ici. Wewe. Hiyo salamu staki. Hiyo salamu. Hii wewe mahana ukugeithio mere maruwe growth. Kwanja generation ile yako kũgũra mĩgũnda kwanja. Ndio maroka na mĩgũnda kwa. Na ũmenye matiũĩ ũhoro wa mĩgũnda koguo makũgeithio kamera gũra iburoti. Nyinyendagia buroti. So rĩu David. Yes. Tũhoere. Nĩ tũgũcokeria ngatho mwathani nĩ ũgĩ tondũ nĩ ũtwendete nĩ ũtwĩciragia nĩ ũgĩ tondũ wa studio no ya bũrũri wa thayũ nĩ twarĩ haha ĩkĩambĩrĩria tũkĩona guoko gwaku nĩ tũĩ harĩa mũthamaki mũrutĩte na ruti wĩra nĩ magereire mbara nyingĩ ũkamahotanĩra guoko gwaku ũkamaigana
arika kumuthamaki makamagitira moritu makahitukira no muthamaki makona hotani waku miaka ino 3 ni guoko gwaku baba miaka ino 3 ni wega waku miaka ino 3 muthamaki ni thasi yaku miaka ino 3 mwathani ni turoga ni tukuonete na ni wikita maundu manene tothire mbere gutangatha o tura celebrate muthamaki mwaka wa 3 ni guto celebrate ginya miaka mingi ututwarite dimension nyingi baba tuhete favor ginya online na ginya kuria andu ingi baba kwina andu mateithekire haha kwina andu muthamaki mahonokeire haha kwina andu muthamaki magurite migunda haha kwina andu muthamaki makeire haha kwina andu baba mahoneire haha ni tugutia ni tugucokeria ngatho ni uria wikite rathi na mbere gwika tuga no wagirire na gutiri ungitawe thini wa Yesu Kristo hoya ona tucokia ngatho amen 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 amen. Well, so thank you so much. What you can write na keke ngoria wakira mureja nzino okay thauti yakwa ti na ti njega muno tura na thina nguprivaga ando studio ri akone mare bagite na rwimbo rwa studio ri kama ne kahinda kao ga ku represent rwimbo ru atiro kwele meke ndira kugwero ona keki mamenya umuthi ona matire bata ka kwi keki ngirio ona mamenya in fact mamenya tu show ine tu ne goda mera aya oma no tekado no matire sio wakita kiwe no era shije ya ko ni ile sini meke tatu ito ni jwe thiri ndeki no mesirie no makinye riboti muri atu ni wira mukutaga ne keki ne keki mukutaga ne wira e makamenya reke ciume nene uciga kiuma nene ri anyway so no toine no tutofuri by the way. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday dear Founding Studios, happy birthday to you. How old are you now? 3. How old are you now? 3. Happy birthday dear Founding Studios, happy birthday to you. Good. Mohori wa bisha turehera kiria thani ni muoi wa kiria gitegera mugeni aguteithie keu tukigwe keki no rira cama ni getha Ukwanja hau niho kiria. yes 3 years down the line ndina kiuria ndiuma na kiria nyina gä kuguo ndwa ndio na tai hono kunie tukienda kubahatisha turume andu we ndio guo muthe tuthiete handu a clarify wega maundu ni maya motho ni akuiga kaba kwaga kuruta nduka kuhitia ndungi reverse Lojita. Nduko gwali nyamu dida ni menyewe ginya de hujiro kujio kiayo haha do me understand. Niko le to surprise te reverend. Na keki hadu. Ukireho ka drink fulani ya kirega. Na tiko no la nuile. Kinywa soda. Ikoje no nyamu oroiga. Kwanza ndio farodi leo ka tiko. That is the keyword. Tiko. Takajaje kulingana na mamurereire. No akanyuire bali. Umenya ndo mabukirio leo. Tawe ndanyuire. Haha no de. Wana zawadi na tiko. Ataraini. Ataraini. Ndezi kali champagne kwa dia hitie. Kulingana na kauka tiko. Ginya gahunjirio jiguithio ni kega. Okay. Tiko. No ndo ndieta dia bakiria. No ndo tihana ide. Umenya ginya farodi ria thamaki. Na tiete ni juu. Ndanywa soda. Na soda. Unaona ki? Dari ya nguruwe. Bebe, kile gitumite nyamu ndo ekorwo na YouTube na flash na ki na mouse na gacoke akona headphone na mic. Headphone na mic irarugamirira radio, tondu tawira radio ine. Oh. Wow. Headphone na mic irarugamirira radio ine. Na icio ici ngikarugamirira studio no rio. Turuga kona gukirenga no ngimukigire negere mo radio ine iria ngimucie iria ngiguku. Ya mucie of course ni gwekorwo honori ya radio ine igukirirwo haha. Ndigwa le mekore radio ine poleni sana.
wako well represented. Hena jeshi hana thari ya radio no goko ni ko represent eni koguo murugi ni kana ogikore gate kana guthia gate Acha ikikere ngo murugi atia we nona we ndiwe wa kurenga kwa kile mundu wa kurengithia ndunona aria marenga ni kwiro makoma makirwo ino ti oiki ino ni ya studio no mwene we mwenyewe ri ambia renge acoke aturumie twakegera ime ndo nikenda neketa tu yes ni ndigera ko tugerete mutu kana ndio kwenda Mike kana kiria ona ici ni ikuria ngobara kitombe turenge na haha ogwo oiga ni kwenda andu mahurwo nayo mbica turenge na haha bele no muhoro mbica cia kuigania de kurutitwo ogwo tukurenga na haha nigetha ma aya sawa no furashi ni yakwa no ningiona tondu ni mebundithia ri o mundu no amenye eguthondeka keki yake yaki matigokero magithondekwo magi celebrate nao no mathondeke aba they celebrate tonona producer yaku no athondeke keki ya machine ile huthagira na hali live streaming button bas yake ko ya screen kana ko screen ni mun kana itawa aya ando ukiaragia ukimeragiria kiega riu keki ino ya gukongoya miaka 3 miaka 3 na riu ciana ciakwa ciothe ndio kuri ire keki ino bangirwo na ihenya muno ciana ciaku ciothe no mwenjetire iria extended ta mera bua hiramu mwake mwana mumere keki nireirwo mashumekia bio ndia kurona thini na makarai ndakwira orakona nginya ni nganie we toko okara he uri irarogamira kurigana na murugi aya ukon hede te togiga frodhi na raita matanoru ti yakire ndita mata ukira riri ukira mwene keki ndita mata ukira mwene keki akwaje igaitwo wega ri ametega ya hi huru bisa ndita kama matana naita ya huru huru tu no no rega kathini ni kata thini Nidai ndo sumondo cio thondeka keki gifakiru ko moving forward ndo kandeka keki cia kambuni tutore ko keki ta ici guci ni keki tware hagirwo mbere ri ni arutwo no ndo confirm ri taste ni na matara taste ule Kenya bererie na ugaturi hora ivega haha my wife ni arore haha bas ndo asambia tosi na tondu je farothi wiki uthe no wa kunumia tondu nguwi umuthi mwatigire naona ndio hapana tuongea mambo ya moja wewe ndio hudhari we haya waleke warafisha wega good bas na mulio wega champagne hau no take muita no gathikiriria haya rĩu ni jaga twatukia bas hiyo keki iko tik twenda kurumia farothi keki ino tugi-celebrate wira mwega koretwo akiruta 3 years miaka 3 andu ingi muno magakirwo nyumba yes kagia migunda makanuma gogahota hau farothi etikira tu keki ni maundu maya mega ni ndĩramũrũmia urumio nino keki ni maundu maya mega nĩ tũrakenera ũhotani wa Ngai
no le muhotani ona bara ciothe tukona bara ni cicio kare akahotanirwo ni Ngai nikio ha turakenera hotani ucio na nto akimurumbia riu yeah. Wow. Good. Keki ndo confirm ni nduge wega na ni njega ni ndamithikiriria nginya gikuruka na ndaigua ni njega ni murugi ndio twerumie nginya mwene tuona uko matishamaga aya murabisha haya wathi ukanyita kamera ucio ngiagoka na tondu hena andu marega guka ati nigetha matigirwo keki ino ingi nukuruga muno atati uro atige ino ingi bukitwo ino ingi mahero ni GPS aya aya na muhekange time producers ma producer ni motwetereire mwana no wale likia ucio no turengagira kire haha tukihunjia mitambo kono wale mitambo akahanyira miaka wetatu akahanyukia tha nginya riu tukahoya ihenya mwana giko time na hindu no tuguthie maturathio aya good aya ngathi ucio ngia muheka hike ino kekio ni nduge we ni nduge wega kekio ni nduge for the first na time to nguruguo nginya guthakara for the first time ona kana no ubukagia drone ya pilot ai ni no akirumio kekire gitoka giake utima kuhaniriria uguo aja ikuwa anapewa keki na bosi yake aya riu mutumia wa murugi ukaha ukaha mutumia wa murugi aya yuke murugi ukirugamira mutumia ate he ungi haha oh haya ndoe hithire na thimu ndiona uthiu etire busy heka na nä hetå na kä mbo må rore wega aya orera nä haraka ya kårumehere å yå nake no gå harä reception nä we wä ka mathabu nä we wamå kagä ra ageni thimå iria mwona itekuoya ndaga kuoya nake ndacioyaga rĩu iria muga ndioyaga nĩ ũtoya atinie tondũ ciothe ingĩaga kuoya cithiana kũu rĩu ciaga kuoya finally nĩwe ũtoyaga nĩ atĩ ũngĩkaga na no ko harĩa desk ya reception na administrator witũ koguo hĩndĩ ya mũkũhũra thimũ gũkũ nĩwe ũmũbangaga hika tũrigie na mũrugi witũ ona kĩndigicĩa kana amenyorera cama ũno rugĩte keki ĩno na kende muhe maiki ino nigetha auge rugagira ku ina maiki actually unataka maiki mbili haya tugeithia ndamugeithia eroreri maritwa ni Amos Mwangi na brand name ni Miamo Bakers berago mwena uria wa Kiamobi miuge kahorami Miamo Bakers Miamor oh Miamor okay emirete no keki ciĩ na wendo mũingĩ haya koguo kenda keki yo hiki keki iria ciĩ na wendo ciumaga Miamor ndogacokera nĩkĩ he mũndũ ũngĩenda nginya kũgu amwethe nginya thĩinĩ wa social media kana nĩ mia ya nĩ MEAMOR Bakers Miamor okay that's good namba ya thimu namba citũ cia thimũ nĩ 0726 540 499 chokera ringi 0726
540499 no tunyiteo mahinda-inĩ mothe. Okay. Very good. Nga mukarabo kia mobi. Kia mobi harvest. Ugithina ka harvest. Alright. Hali kwa tamasha. Very good. Una iko ndio kuruga ya birthday yangu. Thank you. Na rukwa je wewe watu. Ona ya kwere around the corner. Ando ndamu hitukikinya muhiki makandari. Ni koguo na tutie twakora na rume mararuga keki ya shocked na nona kiria bantu utakidukia koguo riu gicame nayo igwe tutikana mucama iriko at least agana ko akobi Ule akugira Barathi wa Thayũ TV keki njega ri ithuĩ twĩtagwo Maryland na twendagia buroti na nyũndũ waku taĩro cio mwega mũno Maryland nĩ yakena nĩ ũndũ wa wĩra waku ko nĩ tũgũkorwo twĩna igongona nĩ tũrĩkũheaga wĩra ũcio. Wow, that's good. Koguo imukuguagira kiria ri April bandike handu ma ukuriga ukambarithika nayo birthday yakwa nĩ ya August. Nĩ birthday na nĩ haha kwi August next month. Bas, good. So miaka ĩtatũ nĩ weyo ikoretwo ĩrĩ thabarĩ gwĩciria rĩu no tũgĩikare thĩ nĩgetha tũkĩrĩkĩrĩria. Wow. So thank you so much. Nĩ njũĩ kwĩna ndũmĩrĩri nyingĩ mũno gũkũ mũkĩandĩkĩte kehutie cigana ũna nĩgetha tũgĩthiĩ ũguo tũrĩkĩrĩirie. Kehutie cigana ũna. Yes. So thank you muno Joyce Paul. Mũndũ witũ Eunice Macharia wakwa nĩ wengera mia cake. Greeting region here de roga, thank you. Thank you muno Milka Makumi 3 years wa moyo Rainbag nĩ agĩkũhetũka ũguo. Ta imagine cake ũcio mũrĩa ĩnaguo. No ndu no na gatu. Mũndũ witũ wa moyo despite ya ũtũgia ũrĩa ũtũgia haha no nake. Iyo nĩ difference ya ũkorwo gũkũ na kũrĩa. Caroline Abigail thengi muno makiria. Sara Ndungu thengi, Everine wa Ngeci asante. Mũndũ witũ Pati Angela thengi muno makiria. Thengi muno Patience Mboro, Michuki Neeman, Jacqueline Jiro, Regina David asante sana. Amwanyuma narikorwo mamuma hakuhe mu represent. Kutima mũndũ ũngĩ represent ya diaspora. Try na Esther Nyadiri gũkũ ire. Ndĩrona kĩ kĩratũmire ndiganirwo bangire na ihenya rĩu ndinahota gwetha mũndũ ũmwe ũkerũgamĩrĩra andũ a diaspora, but all the same mũrũgamĩrĩrwo nĩ Mr. Maina tondũ nĩ endaga gũka diaspora tigane visa rĩu koguo no akĩmũrũgamĩrĩra. Thank you muno John Mugai Kamau na arĩa angĩ othe makĩrĩ gũkũ akina Mary wa Njirũ Njerũ akina Susan Mwas, Queen Esther. Thank you so much Queen Esther. Kali no gathabarĩ twaranĩte Susan Njoki, Everine Wangeshi, Liz Beckham, Jen Kibe, asanteni sana. Wow. I'm coming, therefore prepare mine. We share August birthday with CEO. By the way, we share wiki mwana Queen Esther. Na mene ni aiji mwe. Hai asa. We share August. We share August. Rĩu rĩ kĩũria nĩ atĩrĩrĩ ndeto cia birthday yakwa oĩ atĩa. O ndogo ni August. August. Oh. Yes, na miaka ona no imwe bado. Ndeto cia ina kwinya study da kwa ria muno. Generation kiria lost generation. Me am found. I'm not lost. Anyway, lakini to kĩrĩkĩrĩrie tabarĩra Mr. Maina kukaribisho rĩngĩ nigetha wike to updates to igana na kamera twĩkĩrĩirie. One of the update ni akũrĩa mwana wa Bethlehem City. Yes. Update reke ndĩmaherecie ũcibangĩtara-inĩ nĩ atĩ mũthenya wa Monday nĩ twarugũririe project njerũ kũrĩa mwena wa Masinga ĩtagwo Masinga Arcade hakuhĩ na Masinga Technical College. Plot ya 50 by 100 iria tũrĩ na thogora wa ciringi 300 ũkaiga deposit ya ciringi 100 nayo balance tũgagwĩtĩkĩria ũrĩhe na kahinda ka mĩeri 3 na ngacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ over 50%
ya plot icio kuma muthenya wa Monday ni cirikitie guthie over 50%. Na twacokeria Ngai ngatho uhoro wa Bethlehem City kule mwana Malindi iyo ni project ya tulete kwendia yari nene muno na title cia Bethlehem City ni cirikitie gukorwo cikiuma na tugakorwo tubangite nginya muthenya wa Investors Day. Muthenya wa Investors Day wakorwo muthenya wa mweri 30 July. Mweri 30 July wakorwo muthenya wa Tuesday tugatwara andu na SGR. Tukoma guku mathaa ma kiroko andu mathima kionagira muthenya SGR guothe tukinye kuria andu mathie hwaini mathie marie manyue mathambire kuguo guo turikie muthenya ugu tuthie kure Bethlehem City turikie maundu mothe maigongona tuke turie mathiria-ini tucoka ru twambie thabari ya gucoka hwaini tuokara mugithi wa hwaini. Koguo iyo ni program ya Bethlehem City Investors Day ni mweri 30 na ngama request mundu wothe uramenya ni member wa Bethlehem City ni turakuria na gitio utumire twaria you are representative kure office ni to ya Maryland nigetha twambie kubangana nake tene ni tondu process ya kubuku mugithi ni rabatara nginya tumaru tuiganona koguo andu matume na ihenya o uria kwahotegeka. Alright, koguo o mundu taito ni nyumu edamera koguo o mundu ene investor wa kure mwena wa Malindi Bethlehem City otoe mundu umwe ule tugathie nake tupatie mtu moja mwenye atakusimamia tuthie nake kure mwena wa Bethlehem City. Taito cia kure mwena wa Atlanta ri direciria ona ciori no ngari cumbe cirarwo kana jamu riu ona ile ruagwo cikarwo cumbe ndeka ya mwisho ndresi na cio hau niho cire almost done oni gikoto gifuata that process na ndresi no cumbe ndagikoro gaturo ci tayari koguo tukirikia Bethlehem City Investors Day tugakorwo tugithi Investors Day ya Atlanta Highway Gardens kura mwana Kajiado immediately wana twarikia Atlanta Highway Gardens immediately nigi tugakorwo tugithie kure ya Eden Estate kure mwana wa Konza iyo taito cio ci tayari andu mathi na bena kuriha koguo no hatutanda kurugira imwe tuthie mbere yeri ingi koguo by September gutimo utakona taito project yecio twendete actually by the end of August ni tugakorwo twikite end of August by the way tugakorwo twikite event ya Bethlehem City tuko tukite event ya kuria Atlanta tuko tukite ya Eden na Godwin no tuko tukite ginya yeno turendia ino turendia ino twahinguria mandi no tuko tukite no events ndera tuko kuruta taito ni Grace ni Grace we tuno no uhoye uheo Grace no aga uciruta bebe haro ndiri gatiko ka tukahuthu kuruta taito tondu menye andu marihaga mbeca oya kama urubaya magi kaida gati tugakinya ari ici thio kuri kahora no tware mbeca ramsam na hau niho kigenio kire kinene muno kende tumaga andu magwe hinde urete milioni yakwa muigiri gatu uguo na ndwe nacio kuri kigenio kire tumaga andu magwe wow na muigiri ni andu TikTok muno ona mauma party aria mekuturumagirira haha mamugeithia muno so team ya TikTok sometimes sana ni gutwirorera gwako na nyono mwake enjoy keke no kwa muthina kiroma. Having said that, Investors Day ya Bethlehem City Malindi ni Tuesday of this month 30th Tuesday 30th tukakona riri 2 days 1 night umenika no tomete twale ya 2 days 1 night kogo tokolwa ko 30th tuthie turare tucoke twike igongona on 31st na tucoke muthenyo 31st hwaini kare vacation vacation but you see ni to merire mitambo-ini na makinyita horo ucio na tutikicenjia batangĩhingũra kambuni ya adventure Maryland Tours and Travel yo akiri vacation tungĩhingũra yo ri Maryland no harĩ riri ni tuka squeezed kidogo ndake no ri tombe tumatwe na njĩra ĩno ya mĩgũnda tondu nĩyo Ngai atũrathimĩire ni ngũkũndia in charge nigetha mama ni ukudigira mundu ukenda guthira ndagwite buroti 50 niko turaguye by the way mundu ukenda guthira na tua party ya Bethlehem City ni 50 peke yake akuko ni mugithia thia ya mbere ona iria rigithira thithie soka maundu macio mothe ona ndu makeo taito na wenda kaheo na tucoke nake by the way gogo niguo kuhana Babere jokie gatho miaka eno etatu you have not disappointed me. Kumari ya twambirie kwendia migunda 3 years down the line
no igwa taito cia ende ni cio wabici kogo project ya tuna taito tutanyitite ni yo Atlanta na ciahota kuma any time from now neno riu turaingirire mandi ndinde igwe kambuni hano uyo kambuni cia taito cia miaka iri tarutite miaka 3 mwaka na nuthu ithwe gwiciria tuikaraga turi andu atheu one huthirie mahoya mo tandu oragirwo thimu cia andu angi ati taito yakwa na miaka 5 hoera ni mutungatiri hoera andu aku magite taito riu ni niega ni gukiheana ihoya andu amagende hena group ya magende kihoerwo hena andu eho bende ngwenda mahoerwo mutungati wagete kumahoera tondu tumaheaga taito he group ingi ihoyetagwo ya Marindi Ndakacha magurite ikas acio tuthiite nginya gwa tumembe kumanirira ukani mugire taito didi cianyu cie tayari taito ngiri imwe hii mahoni manu veri lewa sio makupata tumahoere moke magire siyo abotige mahoni veri yani tohoyaga andu arengi taito ikwamete taito ciaumire twa mahoera ngai mahutie moke macigire matutothirie murigo ra twira gwa taito tono mundu no ndemwendeire safe ithano eni gocia maigwa cio marandire hari thayo maigagira makaigua makahorera wega ona mutaguo ila mutaguo atiriri si nilikuwa nimekotea na imekuja nitakuja tu nikitaka watu ikae hapo tukaambia ukaimugire police makaigua safe gocia enda nenda ule safe ya kuiga indo cia ori no hongo cia cia girirwo ni thayo na makihuruka riu ya nito kubatara ihoya ya kumahoya ngai amoro ye ngoro magire taito ciao ukani mucigire ukani mucigire anyway, so thank you so much na koguo ino turahingurire Masinga Arcade me I'm shocked twahingurire made 50% in ethiu koguo farothi ukimenya turendeti Atlanta turameendagia 2 point na hari iguru Eden riu ukimenya hena andu meho marendaga muno tobe tucuka kidogo riu ni njohote kwa accommodate andu acio mari othe riu maikate Mr. Dubai metereire koguo ya twanige tuna that project na twamehingura turamehoririo uguo riu marakibunda maraingira na maragura project iyo raigwethiete 50% twamehingurire muthenya wa Monday iria ndio 300 deposit ni 100 icio inguri hena mieri 3 koguo no tuike part and parcel ya Masinga ile to Masinga Arcade koguo wihike mundu witu ona wigire kanyamu hau deposit no 101 nigetha wigwatire project yoro nawe na nagoci producer ni arakune hala screen ni uri hana koguo no wega ukimenya ati guku ni kundu gukire na andu na toro uguo tu technical no iha ona no ukaha wake hostels kirongo ndoka angikwiraga he hostels ndondire hau no ngiona stira maigana uguo ngioka wake hostel na technical university tawo Masinga technical area niweyo ina ciana nyingi muno ina ciana nyingi muno uguo na ni kundu kinyonge kirima no na uri uri wako uri muthaka uguo ukuya namba yo 0798 008 one yakwa kana ya Mr. Maina 0720 we uganga wendaga ka matatu niko gaka na igwa nuthu ne thiu na bebe ciro no cia awa neighbor by the way icio ni uyu ni neighbor uyu ni neighbor ona no mwere ucio bebe cio ni cia mwene we wendirie Masinga Arcade isi tigara broti yes mundu onete o na ni undu ara moragia tiri no muthemba uriku no wega ndimere tiri ni red soil tiri ni red soil koguo no ukiorimite exactly wake hostel taisho kana muci wako wa guikara hena mundu urangurire yo mware marangurire irari roigire arenda muci wako wa guikara yes na ndijo ko actually goku ni ko muno kwa muci wa mundu wa guikara tondu na nginya wetha yako uri ti yo muno na ti hehu na ni kundu gwaketwo ni andu ni kundu kuraikarwo ni andu ti kundu tikuga ati uthi wake we wiki hapana na ngiricio magana 3 inclusive of title na inclusive of title deed inclusive of investors day ona kirio kare that investors day no rogatwarwo na inclusive magana macio matatu na riu ri ni tondu turi koragwo na investors day ho thureke ndemere haha ri please mugerie muno andu a Ngai wona twetana muthenya wa investors day geria muno wethe mundu ngikurugamirira ni tondu riri hindi watigwo na thawe wiki ri wacoka watuika ati nyurenda guthio hehe mundu akwa gatwarwo baada ya wiki ri nyuka inka ngarama
na ngamio no itangenda andu amatuike ni marithia ngarama iyo tondu ati ugoko muthe kuga hi ndiatumanire no he mundu ndona ndenda athie umuthe Saturday hende tu ngiri kumisha kumutwara ri mbeca cio no ciuthike na njira ingi handu ha kuthika na gutwara mundu ari wiki tondu gutwara mundu ari wiki ni expensive ukira andu mai hamwe nikio twendaga andu tuhe muturi ithuothe tuga celebrate na tugakena tuhe muturi ithuothe. Okay. Wow, thank you so much. Kire weko guka inbox ya na Beno 0798008008 kana 0720203721 gwikiria mafu kana wikiria mafu Mr. Baina wigwaterega buroti ka 300 ke handu hekaga 50 by 100 na girisho 300 ni inclusive of title deed with a deposit of 100,000 na tondu muikari wa TikTok ona no atukora ona wewe wigwaterega buroti ka 300 at least uwega no waigithirie tugikungwira miaka 3 na Barothi TV na anyway kadie ko yana offer tuti gwakwa ai nie riu no ndimuheire offer ya keki no ngikungwira miaka 3 hata ko yana offer na ndimumenya hakwa tu hamari hadi so 0798008008 kana 0720203721 etia tondu kahota guthira anytime from now, so make sure ni wa gia na mweka wa kwigwatira nigetha undu ucio korore mwega. So anyway tukurikiria hau. Thank you muno makiria Reverend thabari no ya miaka 3 you have been so instrumental to us na koguo tugacokia ngatho nyingi muno tondu tunirugamite na ithu gatunyitirira spiritually, physically na we have had a lot to share thabari-ini iyo tungia na hoteka tiga ni kuumirerio ni bena ukenyitiriro both studio na my family, so we are so grateful. Ngai tukurathime muno makiria na it's a journey toigira mwaka ungi wa kana. We assure you muthikiririe kana mwiroreri ati twina mundu maingi muno tuguthagathagire thabari-ini ino ya kuringa mwaka ungi wa kana. And the same na Mr. Maina gwiciria kuretwo ari part and parcel ya ithui na turutaga wira wake ona gutiri mundu ungimenya uria turutaga wira nake. By the way ndirutaga ta muruti wa wira, ndutaga ta partner tondu ona ngithie mugunda ndithia ta marketer thia ta ndimwe na mugunda ndirendia koguo gutwika ati ni mugukinyania na mundu level yo ri 3 years mutari mwahitania ri is such a sweet journey na tugacoka tukakia na arata ngia bata ya matwirораgira no maigithagia ni supporter itu ni partner itu na Reverend, so we really appreciate. It has been a sweet journey and we thank you all na tugacokeria Ngai ngatho na aroke muiga matuko maingi nigetha muhote kuigithia Kenya kiu mwambukuma mukaigithia ithuĩ na ithuĩ wĩra witũ ni kumwenderia handu mukuona title deed ngacoka ngamwenderia safe nigetha title tukamika hau ngamwiria mwakite mwaka ningi ngamwirira terazo mugiaka mwigirwo terazo ngamuhe wa gukoma igwa gwikara muka Kenya kule wa Cool Palace Nikio Express terazo sente ciarirwo haha Cool Palace BNB zega ciarirwo haha among all other things kinya company ya safe itagwo Lijaka Investment Limited, and therefore we would wish to appreciate nigatha bari gakoretwo gekega tondu mwatwikire arata tugitwikanira arata tugikura hamwe amwanyu mutingikanyita title because you had nobody to trust ne mwahotire gutwihoka amwanyu ni njigite title guko ire ingi ciigwa makiuma Mr. Maina akiwire kuria ri makome okeci kuria na kiheo rare hiyo ila Mr. Maina ndiame agithire ko no ni ndio ni gukinengera ukiuma he mundu raumite muri mwana ugira na kiheo koguo thank you so much. Ki ndio kahe ko ndugu yake ongerera tukirikia ni ndio ndugwenda kuongera Barothi no nje andu aya nitumendete muno ni undu wa ukirugamaga na Barothi wa studio ona kurugama na Maryland na tugacokeria Ngai ngatho ni undu wao na tugacokeria kinya Reverend ngatho ni undu wa kumarithagia spiritually ona no tuteithikirie roho na tukahoya Ngai tugicelebrate miaka eno 3 ya Barothi wa studios Ngai ni guthina na mbere na guturathima na gutwika maundu mega na miaka iyo ngiroka na hau kabere. Yes. Wow. Thank you muno makiria murata witu witagwo Karen ni umwe Karen Ing'ang'a. Yes. Nemugeithia muno. Okay. No my friend muno by the way. Ato makeheo gia birthday gia 10,000 agio muno Karen. Gito tu gito of course. Ni ndio Karen ni. Imani gani ra kugwira kiria. No.
nene atoma kiheo gitu mimi no Karen very well atoma ya studio kana ya Farouk ndio maana kwa studio ya Farouk studio no haria thimu yako ta thimu yako hii kio ni Karen you receive it Karen ndio kakoege ndio ona tawile gita ku Karen he tuindo tureheire no me I would want to say one of arantare mananyiterera muno ne Karen Karen ni gwiciria ni umwe wa partners ya kwa ndari andike kumaria twambereirie koguo Karen ni gawitoro kurathima ndojuri ona ndio mui Karen koguo Karen ni uko ni serena ai ko tumu na reke gwire the good thing to timoe ni undu wa uru tumuoe ni undu wa wega Karen ni kaya roto wa kurathima ngai arotora kuonekanire ni kuhiganirwo ni supporters na partners aria wona member hari aria makirikite join they are partners. Wow. Tondo gutweka mu member hekirio sainaga hau gikaingira account ine itu. So we would wish to appreciate partners yaitu othe aria mahuthagira M-Pesa madam by the way dimu ino ndio yiku madam ucio kuma ria I think for the last 2 years akoretwa a partner bitu. Wow. Arathimu muno tondu njui no ngonera twirorera hamwe na aria giothe tudiki mugweta inyuothe itwaro murathima muno mutire mwaga gukoro mukirugama na ithui ni undu wa maundu ta macio ona he mutumia ungi bado wiriga kundumira mbeca ni undu wa mwaka uyu turaka wa mai mahiu akindumira I think 12,000 cia maguta. May God bless you so much. Maira ma turutaga ithui ni undu wa wendo wa Ngai kwirutira tondu twitikitie charity is charity 100%. Na nikio ono cio ndirakira ndingimwitia mbeca cia maguta. If it is charity, let it be 100%. Ucio niguo iyo ni policy itu go Farothi wa Thayo TV na no tuge through gwika uguo ni tuonete Ngai agituhe favor nene muno makiria na twacokia ngatho koguo kuri supporters, partners, sponsors. May God bless you so much na Ngai twaro mwika wega riu uguo ndigwicia no ndungi Reverend Saiko no ndo hiyo ngenda kuga tekongora miaka 3 ni no gucokia ngatho ntandu wa nginya kuheo kanya kau ni andu ingi muno mangiuka haha ni andu ingi mana gwetha ukihaha uguo no tu Ngai ana favor yo gukaha nigetha twari kiukia Ngai toro uguo cithi ntu gucokia ngatho ni tandu wa kuhuthira platform ino na guteithia andu ingi na magakinyirika so Ngai rathima studio no makiria ameitheremie. Alright, yes, ndari ona kuga sister ya Karen nake akorwo intercessor witu be tuhoyagira muno ta Farothi wa Thayo TV koguo thank you so much. So bye bye, barikiwe sana na muthenya wa rucio tucemanie kuria mai mahiu tukiruguria mwako wa mutungatiri Mwaura, Reverend Mwaura wa kuria mwena wa mai mahiu tugakorwo tukiruguria muthenya wa rucio. So God bless you so much, mugiana mahinda mega na Mungu awabariki sana sana sana. Ona miakene gutukororo haha miaka 5 and so forth and so forth. Na tukurania hamwe ginya na Maliland ni tondu gakore tukariga thafari kega wihoke kuwa Mr. Maina nio tuhotithĩtie kuhota gukura twi Farothi wa Thayo TV tondu kiria kiana korwo na challenge kuri media nyingi na content creator ingĩ nĩ kũwaka na andũ matarĩ responsible no rĩa mareka andũ matarĩ sensitive na wĩra ũrĩa mararuta andũ mataraheana title deeds kũgakora andũ acio amwe nĩ makoma na thĩna mũno tondũ ingĩikio thĩna-inĩ nĩ Mr. Maina nĩ ũndũ wa kũruta title wĩra wakwa no gĩthirire koguo njokia ngatho cia mwanya kũrĩ Mr. Maina. God bless you so much, mũgĩe na mahinda mega, mũrĩ andũ a bata. Bye bye. Wĩ hau na nĩ ũraka nyũmba yaku ona kana cia gũkomborithia. Nyũmba tũthimiti na tiles tu geria Terazo ũmũthĩ. Nĩ njũĩ nĩ ũreyũria ici cirahũthĩka kũ. Ndũkamake, tũĩ haha nĩ ũndũ waku. No ũhũthĩre Terazo kũgemia countertop cia riko, stairs, floor cia bafu ona kana kwandĩka rĩtwa na logo ya biacara. Gũkũ kwa Express Terazo Center twĩna material ciothe cia gũthondeka Terazo. Material ici nĩ ta thimiti wa white na iria ya kawaida. Tuna polish, HCl acid, black and white strips, bao iria non-slip, brushes, misumari na ingĩ nyingĩ. Kwere Meja wa Nairobi, turakũrehera o nginya harĩa ũrĩ.
wona wagura material ici tucokaga tugagwikirira na thogora mubacirire biũ. Tucerere haha Ruiru bypass Kamakis hakuhĩ na RFH Hospital kilomita 3 kuma roundabout, kana waranĩrie na ithuĩ kũgerera 0798 333 000. Express Terrazzo Center. You dream it, we fix it. Hihi nĩ ũĩ taũni ya Matu nĩ ĩmwe ya taũni iria irakũra na gĩkĩro kĩnene Kenya? Kumanagia na wendo ũrĩa tũkwendete naguo, we ũigithagia na ithuĩ. Nĩ wĩigĩrĩrĩki witũ gũgwethera handũ hega na handũ ũngĩkenerera. Rĩu nĩ tũrakũrehera Nisi Gardens Matu kuma gwa Villa Max Properties. Ĩno nĩ Project Prime ĩhutĩtie highway ya Garissa Road, ndagĩka 20 kuma Matu Town na ndagĩka 12 kuma Kanyonyo Market, no ndagĩka 1 tu kuma gũthiĩ mũkawa mũnene wa Thatha Hill Resorts. Ploti ici cia 50 by 100 irĩ kũndũ kwĩna maĩ na thitima, macukuru no gitĩri nĩ mũgacĩrithie. Tũrakwenderia ciringi 400,000 ũrĩhe cash kwa ihinda rĩa mĩeri 5. Nisi Gardens Matu kuma gwa Villa Max Properties Limited. Bũrũri wa Kenya ukigura mugunda ni wega kwamba kumenyekana mugunda ucio wina title deed. Undu wa keri ni wega kumenya no murigainie na kana kundu kuu no gukure. Na nikio ndirakurehe Kingdom City All Kalau. Project ile rareherwo ni Pecheta Properties Limited. Ino eri county ya Nyandarua, Kariamu, ndagika 15 kuma headquarters cia county ya Nyandarua ni kuo All Kalau Town. Turakwenderia eka cia migunda. Twina eka 6 na o eka turakwenderia na 1.8 million. Urihe cash kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Deposit ni ciringi 300,000. Title deed ni inclusive na no ukiorime wake muciĩ waku kana wake kĩganda ona kana kĩrĩa gĩothe ũngĩenda gwaka gũkũ. Tuhũrĩre thimũ rĩu 0798 008 008 kana 0725 342987. Warie na Phyllis uria niwe CEO Pecheta Properties Limited. Oka wigire eka ya mugunda Nyandarua tukurie bũrũri. Welcome to Cool Palace B&Bs, your gateway to comfort and convenience. Discover fully furnished apartments strategically located near malls and major roads, including Ruaka, Thika Road, Kiambu Road, and Sosian Estate. From cozy studios to spacious 3-bedroom apartments, we have the perfect stay for you. Need an airport transfer? We've got it covered. For inquiries, visit our offices at Muthaiga Square, first floor, Wing C, room 110. Cool Palace B&Bs, where every stay is a blend of luxury and ease.